Ngatho cia mwanya mwiroreri wa KTN Infinity ngunyite ũgeni thĩinĩ wa video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũrĩa tũrĩ nake okĩte kwĩturũra tondũ arauga nĩagereire maũritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩake, na akauga nĩakirĩrĩirie mother in law, agakirĩrĩria mũthuri wake na agakirĩrĩria family ya mũthuri wake, na agagĩkorwo agĩtũgwetera atĩ rita rĩake rĩa mbere kũgomana na mother in law macemanĩtie gwa cibũ etĩtwo athitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩigua thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Oroho akauga ũndũ ũrĩa mũmanĩtie mũno ngoro nĩ atĩ nĩakorirwo agĩka ũhiki na mũthuri wake kũrĩa kwa AG, na thikũ citarĩ thiangu mũthuri wake nĩarakorirwo akĩhurũkĩra kũrĩa mwena wa Dubai. Rĩrĩa mwĩrĩ wake wakinyire gũkũ Kenya, mother in law nĩmawoire na makĩũthika na thiri, ũndũ nginya gũtararĩ na service ya kanitha, ũndũ gũtararĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mathiko make, na koguo akauga nĩaraigua ena ruo tondũ ndanahota kũhe mũthuri wake the last respect, ona ciana ciake citinahota gũkorwo cigĩthika mũthuri wake. Koguo ikara hau nĩguo tũmenye maingĩ megiĩ mũgeni witũ. Karibu sana. Karibu sana, twĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mohoro wa mwĩroreri, njĩtagwo Nyambura wa Mũtuko na Simon. Mũtuko nĩ baba witũ na Simon nĩ mũthuri wakwa. Nĩ nyumĩte Naikuru mwena wa Mzee wa Nyama, kũndũ gwĩtagwo kambĩ ya Mũciri, nĩkuo gwitũ. Mũciĩ gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nyumĩte mwena wa Machakos, na tũgĩcoka tũgĩthamĩra mwena wa Naikuru tondũ nĩkuo aciari akwa marutaga wĩra. Gĩcoka kumanagia na hau ngĩthiĩ cukuru mwena wa Njoro, nĩkuo thomeire. Ngĩthomera kũu primary, ngĩcoka Naikuru ngĩũka ngĩrĩkĩria secondary cukuru yetagwo Shunem. From there ngĩcoka ngĩjoin cukuru yetagwo Shiners, kũu nĩkuo ndarĩkĩirie cukuru. Kumania na hau gũcoka ũrorera nakũ? Ndarĩkia cukuru ba secondary nĩndacokire ngĩjoin college yetagwo Harvest, na kumanagia na hau ngĩcoka ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa wa kawaida, ngĩambĩrĩria biacara. Na ndambĩrĩria biacara ndokire mwena wa Nairobi, kũndũ gwĩtagwo Pipeline Nairobi. Nairobi nĩndaikarire mĩaka ĩigana ũna, ngĩcoka mwena wa Naikuru. Naikuru ndiaikarire ihinda inene. Naikuru ndacokire kĩndũ 2013, na ngĩcoka kuma 2013 nĩguo aciari akwa mathamĩire mwena ũcio wa Mzee wa Nyama, tondũ mbere ĩyo twaikaraga kũndũ gwĩtagwo Pangani. Gĩcoka makĩgũra kũu makĩgũra Mzee wa Nyama na magĩthamĩra kũu. Koguo niĩ ngĩcoka mũciĩ already aciari akwa nĩmathamĩire mwena wa Mzee wa Nyama, na kũu Mzee wa Nyama niĩ ndiakarire mũno. Ngĩcoka ngĩona wĩra ũngĩ ingĩahotire gũthiĩ kũruta kũndũ kũngĩ, ngĩthamĩra Uganda ngĩikaranga, na ndaikarire mwaka wa 2014 nginya 2015, na around that 2014 nĩguo ndamenyanire na Simon, na tũgĩkorwo nĩtwaragia no tũtiakĩrĩ na ũndũ. Mwaka wa 2015 nĩguo ndacokire mwena wa mũciĩ, na ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ndacokire nĩ mũrimũ ngĩrwara, na gũgĩkorwo ndarwarire ihinda inene mũno, o ihinda rĩa kĩndũ ta mĩeri 5, na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire gũcoka Uganda. That 2015 nĩguo twambĩrĩirie kũhana ta tũngĩgĩa ũrata na Simon, na hĩndĩ ĩyo ndiowĩ aciari ake, na onake aciari ake matianjũĩ. Na Simon nake ndaikaraga kũu. Simon arĩ cukuru, ona tũkĩmenyana nake arĩ o cukuru, arĩ campus, koguo nake ndaikaraga itũra rĩu. Koguo ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũkĩmenyana nake ihinda inene tũtiahotire kũmenyana nake ihinda inene mũno, tondũ athiaga cukuru agacoka, agathiĩ cukuru agacoka. So gũikara gwakwa na Simon auma arĩkia cukuru ndekĩte hĩndĩ ĩyo ndagraduatĩte, no arĩkia cukuru nĩokire akĩambĩrĩria gũikara kwao. Nĩathiaga agateithĩrĩria mamu wao mawĩra ma mũciĩ kamũiria eke graduation. Na kwa ihinda rĩu nĩguo twambĩrĩirie gũkorwo nĩtũceranagĩra na Simon, na thutha wa kĩndũ mĩeri 2 kana mweri na nuthu hau nĩndirikanaga mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo nĩ cibũ wa itũra ritũ,
the area chief, na chief ucio akihurira akinjira ni arenda kunyona. Na hindi iyo ri ni ndaigite mawira meri gwitu haria mami witu akite, na no kuo ndaikaraga. Ni ndari na wira wa ni ndaigite wira wa cosmetic na boutique, ni hari na M-Pesa, na o hau buroti iyo ni ndaigite wira wa kirabu. Na wira uyu wa kirabu ndatigite ndawiga hindi ya 2014 ngicoka guthii Uganda. No wira ucio na ndwikarire ni waremire gukorwo ndingihota ku manage ndi kunene. Uguo wira ucio warastire kindu mieri 3 na wira ucio ukihingwo. Wahingwo kindu mweri umwe ri, aciari akwa makiona hatire bata wa kuhinga wira, makinjira kana no njitikire ndiwendie. Ngimera ni sawa, tondu ni ndonaga ona ndi kunene ri gutire kindu ni ndonaga waturaga thaa ciothe, tondu kundu kuu gutire mundu urakumanage ri, ugakoraga thaa ciothe airetu ni morire, mundu uria wandikirwo ni orire na kindu utuku uguo. Koguo ni hakwa ngiopt wira ucio hingwo, na ndwahingirwo ihinda inene, wahingirwo kindu mweri umwe uguo. Aciari akwa makigia na interest ya wira ucio, koguo ni ngimatigira. Uguo rire ndaumire Uganda ndacoka ri, wira uria ndakoretwo riu ngimanage wakwa ri wari ucio wa cosmetic na boutique, tondu ona guikara gwakwa kwa Uganda ndathiite nyundu wa biashara ya nguo. Koguo ngicoka na riu officially ngicoka niguo ndatuire kurugama naguo. So kwa ihinda riu ri Simon ni okaga agacera gwakwa, ni okaga hau wira-ini. O hau twaikaraga ri ni hari na sister ya mamu wao bado na waikaraga o hau. No ni hindi iyo ndiakiwi mamu wao, ona ndiumite tucemanitie nake handu. Na Simon guka gwakwa ri ndokaga ati ni gwakwa aroka, okaga kwa aunti yake, agoka agacerera aunti yake, agacoka agoka tondu no nduka next, agoka akaingira hakwa tugatinda nake. Na kwa ihinda riu ni ndari na DSTV, ni ndirikana ni ndarekirite DSTV gwakwa, koguo ni mokaga na arata ake. Na through mwanake uria watumite tumenyane nake ri, mwanake ucio aikaraga kwao Buroti, niwe watumire ngamenya Simon. Koguo ni mokaga gwakwa ringi, magoka to kwina mubira, magoka makonera mubira gwakwa. Wakinya kindu thaa 4 cia utuku kana thaa 5 ri, Simon akainuka. Na tondu hindi iyo tutiari urata ri, Simon ni ndahete into details muturire wake wa na hau kabere, na tutiageire ihinda ria kurania ni atia neka tondu ti urata twari. Koguo ri kwa ihinda riu ri nitwekare kindu ni tuge mweri na nuthu kana mieri 2 ri, niguo riu ndacoka kuhurirwo ni cifu akinjira ni arenda kunyona. Koguo meciria-ini makwa makinjira atiriri, niki kingituma cifu akorwo akenda kunyona, tondu wira uria ndirahucika naguo ri, uguo ni kirabu ni ndeherire. Niki giatuma ngihurira cifu ringi ngienda kumenya. Cifu akinjira na hatiri na undu, wethi uke ni tukaria. Indu anjitire ri kwari muthenya wa Jumaa, akinjira arenda kunyona Monday. Ngimura Monday ri kono kuhoteke ri kana no thie Jumaine kana ajejerie muthenya ungi, tondu ni ndari na mucemanio ndathiaga handu rucini wa mwana, ni ndari na kana. So ngira cifu kana no kuhoteke ajejerie muthenya, na cifu akinsist muno akinjira undu uria ndiragwitira ri ti undu guka guikara. Koguo thie uke ndagika nini ucoke ngurekererie uthie. Koguo ni Monday ngiroka tene muno, kindu thaa 3 ri ni ndakinyite gwa cifu. Ndathi gwa cifu ngikora mucemanio wari na andu aingi hau nja, na tondu gwa cifu ni kundu kurakirwo ni muingi ri, ndingiciриrie undu. No gukinya hau ri ngiciria okra ngingira gate-ini ri ni ndageire ni ta ndagia na nani ni ndeyuria kari kigethi na mbere, tondu immediately ni ndaingira ri ndonire andu othe manjindorera magaroroka mandora. Koguo ni ngiyuria atiri niki giatuma andu othe ndathi kuingira andu othe mandora, no ni ndieciririe bado. Koguo ni ndathire ngeithanitie kawaida na ndageithanirie general uhoro wanyu. Uhoro wanyu ri andu aria angi makingeithika, no he mutumia umwe riu waikarite thi ria ndakuhiriirie hau ri okirire na ihenya muno na ruo ruingi, akiambiriria kugiriria, akiambia kunuma, akinjitaga ngui maraya, na akinjira ndingiconoka njangiri no uroka kugeithania witau. So ni ndiamui for sure, ndiamuonete ona ndiacemanitie nake. Koguo ri ni ndamenyire hena thina. Ndageria gwita mucemanio ni ndirona mundu tuhitanitie, ndinamenya niki giathi na mbere. No ndarora thura ino ri ndarora thura ngiona thura ino he handu ndimiui,
na ti kumenya kumiona no ni ndamuhanithania na mundu koguo o rimwe meciria makwa makinjira njoke na thutha ngithie kiehera keheri-ini ngihurira Simon ngimwira Simon he thimu ira ndakwiraga hoe ni ndetwo ri he mutumia ndacemania nake gwa cibũ na mamu no nyende kumenya mamu wanyu ahana atia akija mami witũ ri ongorwo ungimurora wega ri thura yakwa na mami ri ni tuhanaine muno mami tu ahana no ngorwo niwe ri mami ni ahana piu ongorwo no kuhota kumuoya mbica ri ndumira no ndikuoya mbica tondu immediately wanjira muhanaine ri mutumia urarumana ni mamu wanyu Simon akinjira reke njuke hindi aranjira reke njuke ri Simon ni onete wira wa nita kunyitirira tondu tigwa athomeire no ni arutaga wira wa warimu cukuru yetagwo Anesta ni kwa athomeire secondary na wona arikia tondu ari mwana very bright ri ni mamuheire intern mamuhe no ndathomeire wira ucio koguo rira ndamwire ni mamu wao ri akinjira reke njuke Simon ona ndarire marigu ndoire ihinda ria guthii kuhoya kiria rutha akiura cukuru na agiuka oka ri tugikorwo ni twagitwo kuu thiini hindi twetwo ri riu kwaingira mutumia wa itura uria wari mutumia wa cibũ kwa hindi iyo kwaingira mamu wa Simon kwaingira muthuri wari ho tondu hindi iyo ndiakiunia na arata ake aria marutaga nao wira na sister yake umwe na ni ri nona njitirwo ndi wika no rira kwaingirirwo ri tukirwo tuikare thi na tuike introduction tugigika introduction yo tukimenyane but immediately ri na cibũ athie kwaria ri mutumia ucio ni ari na ruo ruingi muno ruria nitamenyaga kuria rurauma no ni anjitire ciugo itakariganirwo tondu mundu ucio ndari akuona ona ndakuwi ona tutire twacemania handu no aranjita mumaraya ni ndaiguire uru ngiuria cibũ okay ni uranjitire na kiria kiratuma numwo ri ona mutirahe sababu gia gukorwo ati niki giatuma mathia nume okay ni ndaerewa ena mwana no ndananjira atiriri kiria giatuma nie nake kiria tuorania ri ndire ndirakimenya koguo cibũ akimwariria akimwira uretanire guku uteithio no weri kuroneka ta woka ngui koguo cibũ akimwira weji compose kana ume uthie hake ni hari haritu tondu kwaria ma ona twetwo ri gutire cira twahotire gucira muthenya ucio anegenire ararumana kuu ni thibitari bado tondu wabici ya cibũ yari kundu thibitari-ini kundu twaremirwo ni gucira cira wa kuma kindu twaingirie gwa cibũ thaa 4 ri tumire thaa 9 na tutionire solution tondu mathe ero eire au etaririe kana uria mundu eragwo aria uge niki urenda ri no kurumana arumanaga koguo tukiingatwo twaingatwo ri tugithi tugicoka rita ria keri no rita ria keri ni twaninire kindu ta wiki imwe tukirwo tucoke twacoka Simon ningi agiuka riu tukirwo o mundu tondu hasira ciake ci thiri Simon macokanirie na mamu wao ni arenda kumenya so mamu wao akimuria ciuria akimwira Simon ndenda unjire atiriri uyu no riu nie Simon akimwira ni murata wakwa ni murata waku na njira iriku akimwira ni murata wakwa o ringi korwo ndina arata aria angi akimwira okay na ni ndi uhariwe akimwira wi mami witu okay riu mamu agigitariria hindi ria ndataririe no irumia rumanaga no hindi iyo ni ahotire kwitariria akiuga we ena ruo muno tondu Simon cukuru ri na ni agiire urata na muiritu nagia na urata na muiritu ri muiritu ucio akiohanda na muthenya uria muiritu ucio aheirwo mwana ri mathe thoko tondu aruta wira wa thoko ri ni ahurirwo ni Simon thimu mena mwanake wari ho murata wake akimwira he mugeni arenda kumuonia na tondu ndamenyaga ni mugeni wa muthemba uriku ri akimwira ndungimurehe haria ndi wira-ini akimwira aca ukatucemania nawe hoteli handu hetagwo Kariara magigicemania hau na Simon akimu introduce he muiritu wina kana ka wiki imwe so ndamu introduce ire mutumia wake amwirire mami nie ri ndona muiritu uyu ri ngurehere tondu muiritu ena mwana wakwa na ndituite itua ria kuhikania no muiritu uyu ri ena thina na tondu ena thina ri kwonera ngaranga no muiritu athomagira cukuru wa Dedan Kimathi
na hĩndĩ mũirĩtu arehwo mũciĩ rĩ okaga athiĩ ateithio na kĩrĩa okaga athiĩ kwao gwa tata wao ahiũhĩrio kwa ihinda acoke cukuru. Koguo Simon akĩona ti wega gũthiĩ aterĩte mamu wao na akĩra mamu wao na maikara rĩ mamu akĩmaria hau rĩ mamu akĩmwĩra atĩrĩ Simon nguona mũirĩtu handũ ha athiĩ akahiũhĩrio gwa tata wao. Mamu hake nĩ akenire na akĩona makĩhe mwana rĩtwa akĩmwĩra etĩkĩre moe mwana mathiĩ nake kwao mathiĩ maikare. Koguo Simon rĩ agĩkorwo nĩ arapinga no ndagĩka mũico akĩarĩrio nĩ mũratawe na makĩiguanĩra. Koguo mũirĩtu handũ ha gũthiĩ gwa tata wao rĩ kũndũ gwĩtagwo Rangaranga rĩ makĩmũcenjia meciria na mũirĩtu agĩtĩkĩra gũthiĩ kwa Simon. Mathĩ rĩrĩa oire mũirĩtu ũcio athiĩ aikara nake rĩ Simon nĩ acokire cukuru o mũthenya ũcio matiganĩire na taũni rĩ Simon ndacokire na mũirĩtu na mũciĩ Simon nĩ acokire cukuru. Na tondũ ndarĩ na bata wa gũkorwo ena mũtumia rĩ Simon ndacokire mũciĩ athire akĩregera cukuru. Magĩcoka atĩ makĩmũhũrĩra mũthenya ũmwe makĩmwĩra mamũhũrĩra mamu wa Simon na guka wao makĩmwĩra ithuĩ rĩ atĩ ona twĩ Rangaranga tuma Langa tuma kwa mũirĩtu ithuĩ nĩ tũuga twĩna mũirĩtu wao. Simon akĩrakara akĩmũria mũngĩthiĩ atĩa kwa mũirĩtu mũthi muge mwĩna mũirĩtu wao na niĩ ndirenda. Ũguo nĩguo macokanĩirie thimũ-inĩ niĩ ndirenda kũhikania kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ support mũirĩtu ũcio kwa ihinda tondũ mũraningĩrĩria kĩndũ kĩa mbere hikanie na nginya ndirĩ wĩra njiumĩte cukuru ndirĩ certificate mwanjĩra hikanie na njĩra ĩrĩkũ. Koguo magĩkorwo nĩ makorwo already nĩ mambĩrĩria ngururanio cia kĩmũciĩ nake. So mamu akĩmwĩra mũirĩtu no nginya wĩikare nake. To my understanding wathikĩrĩria ndeto iria ciaririo gwa cibũ rĩ mamu kĩndũ kĩrĩa ageragia rĩ nĩ kũgeria geragia kwa ihinda rĩu kũrũgamĩrĩria Simon mũtũrĩre. Na citiakĩaririo mũno rĩ no thutha ũcio rĩ Simon nĩ aregire na akĩrega na agĩkorwo nĩ ta magĩethwo na mamu wao. Koguo nauma cukuru rĩ okaga tondũ mũirĩtu nĩ akĩrehirwo mũciĩ rĩ Simon nĩ aregire gũikaraga na mũirĩtu ũcio. Koguo nĩ araikaranga akamũrĩra aikaranga wona agĩa na kaũndũ akauma agathiĩ ndegũcoka. No hĩndĩ ĩyo niĩ Simon hĩndĩ rĩu areka maũndũ macio mothe rĩ niĩ ndiakoretwo ndacoka Naikuru. Ihinda rĩu niĩ ndiacokete tondũ ona maũndũ macio mothe magĩkĩka rĩ niĩ ndiũĩ rĩu icio nĩ iria mamu wao na Simon nĩ macokanĩria gwa cibũ. Na koguo rĩu cibũ atũthikĩrĩria rĩ agĩthikĩrĩria wona arĩkia gũthikĩrĩria akĩmũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũroiga Simon nĩ aregaga mũirĩtu ũcio rĩ Nyambura nĩ arĩ mũtũrĩre-inĩ wa Simon? Akĩmwĩra aca. Agĩkĩmwĩra nĩ sawa endelea. Agĩkĩaria agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmũturĩte rĩ he kũndũ arathiĩte mathiko wiki ĩyo na athiĩ mathiko rĩ nĩ araiguire ũru mũno tondũ kũu athire mathiko rĩ he kũndũ onagenagĩrĩrio nĩ atumia makamũthekerera. Na ageria gũtuĩria rĩ akĩrealize nake Simon nĩ aciarĩte kũndũ itũra o kũu itũra rĩa gwitũ nĩ aciarĩte mũirĩtu ũngĩ wĩna mwana mũnene. Akĩũria mwana ũcio aigana atĩa akiuga mwana ena mĩaka akĩigua arauga mwana araigua ta mwana ũcio na kĩndũ mĩaka 2 tondũ no kuonererio na nagererio na nĩ ona kana mathiko-inĩ no Simon ndarĩ amwĩra kũndũ na mwana. Koguo hake akiuga ararĩ surprised. So cibũ akĩmũria kĩũria kĩmwe Simon ena ciana cigana so far? Akĩmwĩra niĩ njũĩ ena ciana 2. No mwana ũcio rĩ nĩ kuonanĩrĩrio ndĩronanĩrĩrio ndirĩ nama. Cibũ akĩmũria rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũma ũrehe mũirĩtu ũyũ gwa cibũ? Akĩmwĩra nĩ ndamũrehe nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũirĩtu ũyũ oyanĩte na mwanake wakwa magaikara nyũmba akamũhingĩra nyũmba mũirĩtu mwanake ũyũ nginya ndainũkaga. Akĩũrio wakiuga nĩ ahingĩirwo na njĩra ĩrĩkũ na mwanake ũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gwĩtwo aretirwo arerehe ũmũthĩ nĩwe wĩrehire ahingĩirwo atĩa na nĩ arerehe? Akiuga we oĩ nĩ kũhingĩrwo tondũ kuma rĩrĩa twanyitanire na mwanake wake rĩ ona nja ndonekaga na broti nĩyo tũikaraga na nginya sister yake na sister yake nĩ aramũririe aramwĩra na we ndarĩ amuona. Nyambe njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo nĩ ndaikaraga rĩ ndaikaraga nyũmba ya bedsitter na bedsitter ĩyo rĩ ndĩarĩ kĩoro ona ndingĩmĩta yarĩ bedsitter yarĩ 1 bedroom no nĩ kũrĩka ndĩarĩ ndĩku. Koguo ndĩarĩ kĩoro na ndiatũrĩirwo kĩoro na ndĩarĩ na bafu ndĩku. Koguo bado twahũthagĩra kĩoro kĩa nja na twahũthagĩra bafu ya nja na sister ya mamu wao twaikaraga broti ĩmwe. Koguo Simon kana nĩ hagĩire na thikũ ararire gwakwa rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ thamba na nĩ arĩ gĩthiĩ kĩoro no haha nĩ guoka gwatuĩka nĩ kũhingĩire mwana wao nyũmba. Na mamu wao orio ahingĩirwo ihinda rĩigana atĩa rĩ
akiuga Simon ahingirwo mĩeri 3 na mĩeri 3 aroiga rĩ Simon arutaga wĩra Anesta na ikaraga Anesta na Simon nĩ gũkokaga no oka weekend iyo rĩ bado ndokaga gwakwa direct okaga kwao akamera thiĩ mũbira agoka gwakwa na gwakwa tondũ nĩ kwarĩ mũbira rĩ niĩ ona ndingĩkĩmũsuspectire na tondũ ona nginya thimũ yake ndaumĩte ahũrĩirwo nĩ mũhiki menye kana harĩ ũndũ rĩ ndingĩamwĩciririe ũndũ kwaria mani mũthuri wakwa ndaumire njĩrĩtwo na mũthenya ũmwe kũndũ anagĩa mwana kana kĩni ndacigwĩrĩire gwa cibũ na hĩndĩ ĩyo Mathia rauga atũrehe rĩ already ni naniĩ rĩ haha rĩ ndirege nĩ twarĩ ũrata nake nona tũrĩ ũrata rĩ nĩ ndaremetwo ũrĩa mũndũ kĩndũ kĩa mbere mũndũ wendo-inĩ ona ndaririkanaga nĩ abatie kwenjera mũtũrĩre wa mũndũ ningĩ mũndũ tũ itũra rĩmwe onogo nĩ itũra rĩa haraihu koguo ndingĩeciririe ũndũ haya tukiuma hau thutha rũrũ nĩ rita rĩa kerĩ atwĩta gwa cibũ rita rĩa gatatũ rĩ agĩcoka gwa cibũ rĩu ningĩ nĩ thutha wa ihinda we agĩcoka okuo akiuga rĩu ona arenda eterwo aciari akwa tuikare thĩ rĩu nginya na aciari eterwo baba witũ na mami witũ moke tuikare thĩ ningĩ kwario mami witũ etwo rĩ mami ndahũrĩirwo nĩ cibũ mami witũ atũmanĩirwo kwĩ mũthuri wa itũra na ndiũ kana we nĩ akĩcokete kũu gwa cibũ no nĩ mũthuri wa itũra watũmirwo kĩama athiĩ gwitũ auge nĩ gũgakorwo na mũcemanio nĩ ndirikana mũthenya wa aramithi gwa cibũ mami witũ rĩ nĩ aregire akiuga we ndegũthiĩ gwa cibũ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ ona maita maya merĩ nĩ ndetirwo gwa cibũ rĩ nĩ ndiatindire ngĩra mami koguo mami nĩ gũkinyĩrwo akinyĩrwo rĩu nĩ ndeto na akinyĩrwo nĩ mami witũ akĩnjĩta ndenda gũkũria tondũ nĩ ndaigua ndeto icio nĩwe cirakĩhutia rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ndiamũhithire ngĩmwĩra niĩ mami he mwanake mũrata wakwa na mwanake ũcio nĩ aceraga gwakwa na gũkorwo nĩ aceraga gwakwa ti kũmaanisha nĩ araraga no tondũ aceraga na akainũka no nĩ arakoretwo ndikũrũga nĩ arakoretwo nĩ okaga rĩmwe na akarara no ti ndarĩ arara atĩ na agatinda tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arathiĩ gũteithia mamu wao kuma wĩra ma nduka-inĩ mamu wao nĩ arĩ na nduka igĩte nĩ arathiĩ akamũteithia hwaĩ-inĩ agathiĩ agatinda agoka hwaĩ-inĩ na ndokaga o mũthenya haya na bado rĩ gũkũ arĩ o cukuru-inĩ rĩ no athiaga kũu nĩ acokaga kũu kwa hostel na bado at the same time no athiaga wĩra kũrĩa andĩkĩtwo koguo rĩ Simon ti atĩ nĩ gũtũra gwakwa ngĩgĩtarĩria mami akĩnjĩra na rĩu rĩ nĩ ndĩreterwo ke gwa cibũ koguo rĩu ngĩkĩmwĩra ũrĩa harathire na rũgano ruothe akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo na ndamenyete nũ ũramwĩta no kwĩrwo arerirwo he mũtumia ũramwĩta na nĩ mwana wake wĩikaraga gwakwa koguo mami akĩnjũria nũ ngĩma mũtumia ũhana to my surprise ngĩkora mami witũ na mamu wa Simon nĩ moaine no matioaine marĩ arata moaine kĩbiacara tondũ haha nĩ njigĩte mawĩra maya makwa merĩ rĩ nake mami nĩ arĩ na wĩra rĩu kĩrabu already nĩ ndamũcenjeria koguo kĩrabu nĩ kĩharĩ we na ena wĩra wa mbucĩrĩ koguo area ĩyo yothe rĩ mami witũ nĩwe wacavaga mbucĩrĩ itũ nĩyo yarĩ area ĩyo yothe koguo mbucĩrĩ ĩno rĩ nĩho mami wa Simon na mami witũ mamenyanĩire na mamu wa Simon nĩ mokaga magaikara hau na mami makahũra story no mamu wao tondũ ndanjũĩ rĩ ona rĩrĩa hagĩire issue rĩ mamu wao mwena wa mami akiuga rĩ mami augire arega gũthiĩ gwa cibũ tondũ arĩrĩ oĩ mũtumia ũcio nĩ aramũĩ na kana mehia nĩ maingĩra rĩ ciana ititwaragwo gwa cibũ nĩ kũmwetha angĩamwethire ta mũciari amũikarie thĩ amwĩre atĩrĩrĩ mwana waku nĩ ahĩtĩtie no atua gũtũtwara gwa cibũ rĩ mami akĩyeheria akiuga niĩ gwa cibũ ndigũthiĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndatuĩtwo nĩ kũnyararwo tondũ mũtumia tũrĩte okĩte gwakwa wĩra-inĩ nĩ angĩanjirie harĩ ũndũ eciria kana nĩ kũmũtũrema korwo mwokire mũgĩikara thĩ mũgĩtũrema rĩ hau nĩho abatie oye action no oya action ona atarĩ anjĩra koguo mami akĩrega akĩhũrĩra cibũ na akĩmwĩra we ndegũthiĩ mũcemanio akĩmwĩra na tondũ nĩ ũratuire itua rĩa gũthiĩ borithi rĩ niĩ ciana niĩ wakwa hĩtĩria ndithiaga gwa cibũ koguo niĩ gũtirĩ gwa cibũ ngũthiĩ koguo mami kĩndũ kĩrĩa ekire rĩ nĩ anegenire na akĩnjĩra nĩ ndĩrekire ũru nĩ gũkorwo ngĩikara na mwanake kũu tondũ ti niĩ hikanĩtie na ĩkorwo mwanake ũcio nditũ nĩ atuĩte itua arenda kũhikania rĩ tũthame ngĩma mami niĩ nĩ ũrata tũrĩ tondũ nĩ mahĩndĩ ĩyo ti gũkĩhikania twahikanĩtie ndũngiuga nĩ kũhikania mũhikanĩtie na ndigũkorwo ndĩ wa mbere gũkorwo atĩ mwanake nĩ arara kwa mũhiki na niĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndiumĩte thiĩte gwa Simon rĩ already Simon nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ aikaraga thingira wake wĩ kwao mũciĩ koguo ndikuona ũrĩa ũngĩthiĩ thingira wĩ kwa mũndũ mũciĩ na aciari ake me hau koguo niĩ hakwa rĩ ndiarĩ na arabu tondũ hatiarĩ
urata ucio serious ri ndwakinyite gukorwo ati no twike ati no nginya gutwarwo kwa mundu tondu nona mundu mutimenyanite ni mieri mutimenyanite koguo ucio ti undu wa kuga ati ni gutengera kwa muciari utwarwo so thutha ucio ri mathiririo ni riu kuni kwa riga ri tugithie tugikara ta twakiranira no thiakira guti mundu uyu uri decide na ni mwena wakwa na ithuĩ ni twakira so igikorwo riu ni ta officially Simon ariukaga wona auma cukuru ri no ariukaga gwakwa na kiria giatuma nie njitikire ri tondu nona already ni ndatorwo na nima ni ndakimenya kwina ciana na ndirege ni ndakimenyire no kiria giatumire ningetikira guikara na Simon ri thutha wa gutwarwo gwa riri riu ria keri gwa cibo ri ni ndaingatire Simon gwakwa ngimwira riu ri gwakwa ndugacoke gucera tondu handu ha introduction ya mbere udore kwanyu ri mamu wanyu no atutwarake ni ndaremwo koguo ngimwira gwakwa ndugacoka no akiuma cukuru ri ndugokage Simon akiaria na tata wao sister yake cio sister ya mam uria waikaraga kuu gwitũ Buroti agiuka gwakwa ni tukiaria nake twari okirika kimwe nogo ni mukuru hari ithuĩ ri no ni tukiririka rimwe tondu nogo ni tutiganite nonga miaka kana miaka iri koguo agiuka gwakwa oka gwakwa ri akinjira hari undu akwenda atwarie na wona uri oka ri Simon oka ri arenda Simon oke hari undu arenda twarie ni nake na Simon kimwira ni sawa Simon agiuka it was on a weekend Simon okaga muno Saturday hwaini agiuka oka tata wao agiuka bado tata makinjikaria thi makihe ndeto cia mucii wao kuma muthenya wa mbere uria Simon aciarirwo uria Simon atari arerwo ni mamu wao guka ni orerete Simon ni ndaheirwo ndeto nyingi muno cia ati kuma yani uria mundu gakihumo kia Simon uria aciarirwo uria mamu wao mutigire na ni cucu wao na guka mamurerete na akinjira ithuĩ ri ni ndigikwira wingate Simon kiria ingimwira ri ni age na msimamo uria arenda tondu ni mari ona mamu wao ndangikena guikaraga akaigwa ni aciaritwo handu agateo agaciarwo handu na agateo no riri mamu wa Simon na Simon ri matingeiguana na mangia kwiguana tondu ariri kindu kia mbere gitio kiake na mamu wao ri ni kiagire na magikindariria haria kiageire na nie ri ndikiri wa gugitua ni ndingiagituire cira wa mucii wene no ni mani ndonire hena undu uri itagutinda ngitariria kiria nderirwo no ni ndaheirwo story very deep kumanagia na hau ri akinjira Simon athomeire gicagi na Simon acokire akiuka secondary no na ngigoka secondary ri nginya aciari ake ni maregete kumutwara cukuru mamu wao ni aregete kumutwara cukuru koguo Simon we ni ari na gathabari karaihu wega gukorwo muturire wake ndarerirwo ni muciari ona hanini koguo ari bita nake mamu wao ri ihinda riria mberirie kuona ni abati kurehe mwana wake hakuhiri mwana wake ni akoretwo amweherera piu koguo na enda kumu advice ri mwana ke ni ari ma ku advice ka na akinsist muno ndendaga mwana athie cukuru guka wao niwe warazimicire no nginya Simon atwarwo secondary uguo agitwarwo cukuru na bado athie cukuru ri ni akenia mu neglectire muno kundu Simon ugaga nginya ni ikaraga maisha moru muno atari nginya uniform na maundu macio mothe na tondu muturire wa naku thutha ndungitwira mundu ri hakwa ndaciumaga no kono gukiaga but Simon akiaria ri oi ni kumenwo atwire oiwe ni kumenwo koguo riu anti yake akinjira ri tutinakwira ndeto cio ciothe uthure mamu wao tondu ona muthe uturaria nawe ri mami witu ri na ithuĩ tuciaranĩirwo ri ithuĩ ci ni hari sister ciake igĩrĩ na mamu wao uria muciarite akimwenjera nie na cucu na mami witu riu cucu akijira nie na mami witu na sister yakwa ũngĩ ithuĩ tutigeithanagia nginya ngeithi cia mwathani na mutumia ũrĩkũ na mamu wa Simon koguo ndikuona kiria kiratuma we make tondu ni twamumenyerire ithuĩ maica maitũ koguo niguo tuikaraga na tirume na rwambĩrĩrio mothe tuturite uguo umothe akamwarĩria rucokera rucini ndarenda kumuona na ithuĩ ri ni tumu understandaga koguo nawe ri ni umie ngoro na witikire guikara na Simon na tutinakwira kia uru twakwira tondu Simon ni turoraga na nginya cucu witu ni riu mamu wao akimwa nginya cucu ni ndiraririe nake na ndamwira Simon mari aragerera na aranjira ngwire atiriri okorwo ni ukuhota kunyita Simon umunyite koguo acio ni family yao ya manjira uguo koguo nie ri ururu kana ruo ruria rungi ndari naruo no gukorwo ni ndwaritwo gwa cibu ngieheria na wona ndaikara ri o hindi io kuragio macira ri bado no ndarwaraga kathika koma thibitari kiuguo so Simon hakwa ni anyitiriire na njira nene muno hindi io ndi murwaru koguo ngiaga kuona riri uru wake ngiona wega muingi koguo ningitikira guikara nake hindi mo tuthiete Nairobi ri ndukano yakwa ni ndatukanagia nguo cia Uganda na ndatukanagia nguo cia Isiri nduka ni ndirathi Nairobi kugura nguo
tugithi na Simon na hale kwanja kindu kembere hale tuguthia gwa cibu ni abutwo wira ndari wira tondu ru wira wake no gutiganagia wira akauma athii kwagĩa cira agatiga ibuku na kiria coka metha iguru akauma agathii koguo Simon hindi ndari wira atiga wira ru witoko ukihana tari twacoka nduka-ini turi eri niho turitindaga koguo muthenya ucio wa Nairobi tugithi nake tukigura stoko tugicoka ri ni twacereirwo muno twakinyire Naikuru thaa 5:30 cia utuku twakinya thaa 5 cia utuku ri nake mamu wao ri ngari ĩrĩa twakorire ri yari ngari ya mwisho stage yake mamu wao ri tukirwo ri ni ari thabari athiite Kericho ni kwari na function mathiite na mari we na mutumia wa itura na muthuri wa mutumia ucio koguo ithu tugiuka tukiingira ngari ino ri yatigitie andu igana na ithu tukiingira thutha biu gite gia thutha tugikara no tutionete mamu wa Simon handu na tuingira ri tuma tauni ogoro ni mwe kiria kia Naikuru ri he handu hetagwo Gate House kuingira uguo tauni ri tukiuma ni roundabout iyo ri hakigia mundu urauga mbu ngari-ini akithia kiugaga mbu o kilomita cia hinga 2 kana 3 tondu uguo ni kuma handu hetagwo Gate House nginya handu hetagwo Queen's Hotel hau Queen's ni hari handu he maguta ma I think Total o hau next to kiria Queen's tukiingira maguta-ini macio tuingira maguta-ini ri Simon riri aiguire mbu iyo ri najiri ati iyo sauti ni sauti ya mama uguo ithu tukimaka ithu tukimenya tutikwaria na andu aya ngari me ngari-ini othe ri gutiri mundu uramwariria tondu andu othe ni mamuwe na ni matuonire koguo ni maramenya kiria kiratuma kugwo mbu koguo turi mundu agirie na interest ya kwenda kumenya niki kirathii na mbere andu othe marathi makirite haya twakinya hau maguta-ini ri ndereba akiuria makanga atiriri niki gatuma mukirite uguo mundu aroiga mbu na mutika ni thina ona niki mukirite uguo no we next nake mutumia itura ni aramwira atiriri Waithira kira ni arathi akimuthaitha Waithira kira okay akiurio ni ndereba riu ndereba niwe woririe mam ni nini nafanya upige nduru akiuga we ndeguthi na mumaraya ucio na kihiki icio acio maingira ngari-ini mumaraya nini na kihi ni muruwe akiuga we ndeguthi ngari imwe na ithu oga ndeguthi ngari imwe na ithu ri ugituika we arenda gucukwo uria conductor wa ngari akiuga atiriri ungihota atia gucukia andu ithu tutingimacukia kindu kia mbere thaa ici ni thaa 6 cia utuku uratwira tumacukia kindu gia kera andu ni mekurihite ngari no ukorirwo we niwe utarenda guthie nao no tutingicukia andu na kiria giatuma marege kunjukia ri wa mbere ni ndina nda nene biu hindi iyo koguo ri ona ngoro hena rumena ri ni abati kurora umundu na ni arauga njukio ngari koguo ndereba na conductor makiuga ndigucukio muthuri ucio mari nake ucio riu muthuri wa mutumia wa itura ri muthuri ucio agithaitha akija Nyambura cuka ndaguthaitha ona kaba ngwethere taxi ucuke tu ngwethere uria gwika atia ukuinuka indi aranjira uguo ri ndi murito na ndina mirigo iria tuma kugura ngimera hakwa ndigucuka ngithie hakwa ngimera live ngimera nie ri ina ni public means kiugo kiria ni ndahuthirire na tikuruma na ndarumanire no kuga ndaugira atiri ino ni public means ni ndiracuka na nie ri if I was not comfortable with the public means ri ingiambire no tondu ingiambire ona ku means ingi cia kuinuka no tondu uhoti wakwa gukinyete he ngari ino ri ni ndigucuka mwanake agicuka agithii gucuka he giti giki gia conductor hakoragwo cuma mamu wa munyiteire hau akimuita akimuringithia cuma mwanake wake atundite uthio arenda maruire ngari-ini mwanake agigicuka acuka ri ni ndirikana muthenya ucio ni ndaiyitwo Nairobi thimu koguo thimu uria watigwo nayo ri no mwanake wina thimu na ni tondu ndakinya haria ngucukira ni ndirabatara nduthi ri mwanake akinengera thimu akija thia neno wona akinya haria wite nduthi mwira ni sawa koguo atigwo atari thimu atari atia na nginya umuthi uyu ndakwira 2025 na story on ya 2015 ndiaumire ndimuritie wainukire atia koguo ni ngiinuka ndakinya ri ngikora mamitu matiahungite mbuciri ngithie hau ngikara thi ngikimera uria kurathire na mbere uria gwathie na mbere uria gwathie na mbere na giko kiria twekwo hau akinjira ni sawa ni ngingira nyumba ngithie ngikoma ngithi ndakoma ri nake Simon ona ndaikarire muno ni ndi uria okire no ni okire ndaikarire agiuka ngingira nyumba tugikoma rucini rwa kindu thaa 1 thaa 2 hau ri tukigwa murango wa ringwo rucini tene na mundu uria araringa ta mundu aitha ni emergency kana mundu wina uru ni ngiukira ihenya ngithie ngihingura murango kuhingura ngikora ni aunti ya
ni aunti ya Simon ucio riu twikara nake broti twira komai biũ na mumenye muri atware borithi tutwatwara borithi niki akijira he ni ndamakai ona kundu itaragirio ri ni ndahurirwo thimu nderwa kana ni muonekete guku na nguragio kana mwikuo na ndamera mwikuo ri ni ndinakimenya kana kwina uru ri ni ndauga ni mwikuo to ni ndakimenya mwitoro na riu ri ndaigua ni ta mwatwarwo borithi koguo mumenye ni mukuge makinya borithi ri mathi mandikithia ri magikirwo matuirie mathi matuirie kana ndikuo magikihura thimu ringi anti akimera yekuo anti ndamahithire anti agiuka agitwira atiriri inyu guko ni mukugirwo na tondu hako ni ndamenya hati mahitia njikite ri ni ndiorire tungicoka nyumba ngicoka toro ni tondu ndire thimu ri tugikara kindu nginya kindu thaa 4 cia muthenya ndi toro ri baba itu akihura thimu na ahurira mundu wa acio hena wa buchere na kirafu atuma muiritu mwe wa ku kirafu njiro njukire njoe thimu ngioya thimu akinjuria niki urekire hwai ngimuria ku akinjani ndahurirwo thimu kuratuika nurendekana Mwariki police station thaa ici ni wandikithitio ni urarumanire ngimuria ndiraruma u ngikimwira ni sawa ngiukira ngihariria twina Simon o uguo tukiuma na thutha tugithie borithi thigari icio nicio ciatumana twirwo twitware tugithie borithi tugithie tukeririo thigari iria twakorire hau ri makiuria Simon ni ona ndiuririe undu ngiurio wina miaka igana by that time ndari 24 na Simon ari 25 na mwiritu ucio wari na mwana wake ri ari 21 akiurio riu ni miaka ya mwiritu uria wina kana tondu riu icio ciothe ni aheana auga ni ndirarumanire na uria atigeirwo uria ni ndiromeriria kumuruma nena ruo muno he mwana atigeirwo arere koguo thigari kindu kia mbere ciiguo mambiririe gutheka haya makiuria mari muthigari mutumia na mundurume makiuga ndeto icio mwatuhe ri atakiri icio tuheirwo akira muthigari ucio muthuri akira mutumia ucio atiriri hii ni siasa tondu riri mwanake ni uri atiriri mamu wanyu ni ararumirwo akiheana statement uria kurari na uria guthiete na uria tutwaritwo gwa cibo ni aheanire ciothe akirwo umai muthie tukiinuka tukirwo in case mamu wanyu acoka guko ri ni tukumwita no hau hatiri undu ngituma tumuhinge umai muinuke tukiinuka twathie ri twikora nake sister yake ni egwititwo mucii no wona mari ari sister yake riu oka ri ndegutwira uria maririe ni tugikara nyumba kumanagia na hau riu ngipaintwo ritwa ria riri itura ni ndi murogi na nikio arathi gwa cibo na kuria konge gwothe arathie riu ndarathikiririo arathie kuria athie akaingatwo athie kuria athie akaingatwo koguo riu ni ndapaintwo ritwa tofauti riu ni ndi murogi itura na ni tondu ndikiri na uhoro ri ni ngiendelea guikara wa mbere hindi mami no arandindika kanjira tuthame gwake na tondu anjira tuthame gwake ri wira uyu ni njigite ri Wanyama ni kundu gicagi muno ti ati ni kundu kuragurwo ati saa yote ni ukuga wina mbeca nake mwanake no igwa ndari wira to add salt to it muthenya uria mamu wamenyire uhoro wa gwakwa Simon ni ararara gwakwa ri athire akiruta kuma urire kila kindu nginya nguo koguo Simon ona nginya nguo ya gucenjia gioka gwakwa ndari ambiririe square one ndari ona kindu agacenjia rucio na tondu bahati mzuri ni no ndakiendagia nguo ri nguo nicio ndamurutire akiambiriria muturire haya igikinya riu kindu December ri igikorwo graduation ya Simon ni guo yaumirire makiandikirwo kiria makirwo kwina graduation iyo ri Simon tutiari mbeca mbere na thutha akijira ni kurendekana mbeca cia guthii kuoya gown na mbeca cia party na ni matondu tutiriri tugwika atia Simon akija guthii njoe gown ni ndakombora gown wona twarikia sherehe ri ndiinuke akijira nduguthii uhana uguo muthi ni ugoka rucio rucini kimwira ni sawa tugibangana utuko ri mamu okumbe na amenyete kwina kiria mamu ni amenyete kwina graduation ni raumire date na umenye hinda ri riothe ndakoretwo akimwariria no muthenya ucio kwaumira ni gukugia na kiria ri muthenya ucio kwagia ni gukorwo na graduation riu ni mamuhurira thimu no na mamuhurira ri ndio mamuhurira na maruta ku namba tondu Simon ni akorwo immediately riria kwagire na issue no yothe na ngucanio iyo ri na makimutunya athie ku agikora indo ciake ni irarutirwo ri okire agicenjia namba akijira nani njenjie namba
tondu namba ĩno nginya yakwa rĩ gũcio nĩ tata wao waheanire, koguo tu nĩ twacenjetie namba. Mamu agĩetha namba akĩmũhũrĩra thimũ, nĩ ndirikana akĩmũhũrĩra ũtukũ akĩmũria nĩ ũramenya rũciũ nĩguo graduation, akĩmwĩra ĩ, akĩmwĩra sawa, ndamwĩrire ũndũ ũngĩ amwĩre sawa. The following day rũcinĩ tondu Simon agĩũkĩra tene nĩ athire nĩgetha rĩu arare, graduation yarĩ ya thikũ ta ithatũ, no the following day nĩ okĩre athiĩ ethe ũrĩa kuoya gown arare eharĩrie nĩgetha rũcinĩ makĩroke kĩrĩa. So the following day agĩũkĩra agĩthiĩ akĩgĩra nguo, akiuma aumire o gatene agĩthiĩ akĩgĩra nguo, agĩcoka akĩhũrĩra akĩnjĩra mamu mamwĩra nĩ magoka graduation. Na tondu nĩ magagĩũka rĩ, ũririkane mũirĩtu ũrĩa watigĩtwo na mwana rĩ arĩ o kwao. Ũguo niĩ na mũirĩtu ũcio rĩ kwaria ma itĩo ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ kĩndũ kĩa mbere na ndikwaga atĩ ti atĩ ndaregaga nĩ ũndũ wa kĩ, ngĩmwĩra ndigũgĩũka tondu niĩ haibu iria mamu wanyu aranjĩkĩire rĩ ona graduation ngagĩũka eke ũguo, na nĩ haibu mũno kũndũ ũthomeire rĩrĩa ũrarĩkia tũgũthũkĩrie mũthenya wa mũico. Akĩnjĩra aca ũgoka. The following day rũcinĩ rĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ ndericũkwo ĩ, nĩ ma nĩ ndĩreciria ndeto iria ũranjĩrire na ndona nĩ ma rĩ hatirĩ bata wa haibu, ikara tu o mũciĩ nĩngũinũka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. So the following day makĩoya micani igĩrĩ magĩthiĩ graduation. Marĩkia graduation rĩ gũkĩgĩa nĩ gwathondekwo kwĩna party weekend, nĩ amwĩkĩra party. No party ĩno rĩ ndamwĩkagĩra atĩ nĩ party endaga, ngwĩciria endaga ũndũ ũgũcokia mwanake wake mũciĩ. Simon acoka rĩ agĩũka agĩkĩrwo kwĩna sherehe kwao, akĩnjĩra ndagathiĩ. Ngĩmwĩra aca we nĩ ũgokĩra wĩke atĩa, ũthiĩ tuone ngoro ya mathi ũrĩa ĩrenda, tondu ona no ũmũmene mũno na no wĩke maũndũ marĩa mangĩ no ũma na kĩhoto ndũkona mami ũngĩ. Agĩũkĩra magĩthiĩ mũthenya wa sherehe. Sherehe nonga ngũgĩtwo, nonga ingĩgĩthiĩ, angĩkĩiganĩra sherehe ĩgĩkwo ndũngĩ imagine wĩ nyũmba nĩ ũramenya kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere no nĩ ngũikara. Thiĩ sherehe ĩgĩkwo, wona yarĩka rĩ Simon akiuga rĩ we mwenyewe akĩnjĩra rĩ anjĩrire aumire anga ngiri 90k, anjĩrire kĩndũ around 94,000 andũ arĩa mamũheire za kĩheo. Yauma 94,000 mamu akiuga rutithanio na mbeca iria arahũthĩrĩte cia party igĩũka kĩndũ ngiri 54. Etwo ngiri 54 ndiũĩ nĩ ma kana nĩ maheni, ndakwĩrĩire rĩu nderirwo nĩ Simon. Akĩnjĩra acokire oya ngiri icio 50 rĩ agĩthiĩ akĩĩta mũirĩtu na hau rĩu mũirĩtu ũrĩa mwene kana akĩmwĩra tondu nĩ ndirĩ ũndũ ndĩrahota gũgũ support rĩ ũnyite mbeca ici wĩke atĩa wĩigĩre. Akĩmwĩra nĩ ndauma hanini nĩ ngũcoka. Simon akĩamba akiura agĩcoka nyũmba agĩũka agĩikaranga agĩĩtwo akĩũrio wĩha, na tondu tũtirĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ etwo rĩ ndagire gũthiĩ. Rĩu nĩ ũtukũ after graduation nĩ thirire agĩkora eteirwo andũ a kanitha just a few na andũ a itũra. Akĩĩrwo Simon rĩu graduation nĩ yathira tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ ũrenda gwĩka atĩa, na ũtanatwĩra ũguo tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu wĩna atumia erĩ tondũ nĩ ũtuĩte itua biũ nĩ ũrenda atumia erĩ no kaĩ mũndũ agĩthiaga kũhika tondu kũ nĩ kũhika ũhikĩte. Ngĩmera ĩhĩ niĩ ti kũhika hikĩte, ndĩrĩ na sababu ciakwa cirandutire kũ, niĩ ti kũhika hikĩte. Na korwo niĩ nĩ nyonete wĩra rĩ ona ndingĩikara nyũmba ĩyo nĩ ingĩthamĩte tondu ona niĩ rĩ ona niĩ ndirĩ comfortable. Ona mũciari wa mũirĩtu ũcio rĩ nĩ aranegena gũkorwo ndĩha ndĩ kũu, niĩ nĩ wĩra njagĩte no rĩrĩa ngona wĩra rĩ nĩ tũgathama. Akĩmera atĩ nĩ mũgathama tũrenda ũcoke mũciĩ, koguo makĩmwarĩria. Simon akĩmathikĩrĩria wona arĩkia rĩ Simon nĩ arĩ na kamũtugo kamwe, anytime athiĩ kwa ndeto iria aheo rĩ etwo kwa athiĩ akarekondi ndeto iria mamu aririe na ũrĩa we aria, tondu rĩu nĩonaga gũ create trust between niĩ nake rĩ no arekondire akandehera. Agĩthiĩ akĩrekondi agĩũka akĩndehera. Marĩkia mũcemanio rĩ makĩmũria we wendi waku nĩ ũrĩkũ, akĩmera reke ndĩmwĩre niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũma niĩ na mũirĩtu ũyũ tũremane rĩu wĩna mwana, na niĩ ndirenda kũigĩrĩra mũirĩtu ũyũ haha no niĩ nake rĩ niĩ ona mwana ũcio rĩ nĩ tweranire atĩrĩrĩ mwana nĩwe tũkũrera no hatirĩ handũ tũgakorwo niĩ nake nĩ tũgetithanio ta mũtumia na mwana na mũthuri, nawe nĩoĩ gĩtũmi, na angĩkorwo nĩ mũrona ta ndĩ mũru mũno rĩ mũirĩtu ũyũ ndarĩ haha nĩ aheane gĩtũmi tondu we nĩoĩ. Mũirĩtu ndaririe nake Simon ndakĩheanire no nĩ amerire atĩrĩrĩ Nyambura ndirate. Rĩu ĩyo nĩ nginya conversation ĩrĩa niĩ ndaiguire thimũ-inĩ ngĩmera Nyambura ndirate. Koguo mecirĩtie Simon athiĩ gũkoma rĩ tondu kwarĩ gũtukũ biũ rĩ aumire akĩmera athiĩ toro, magĩciria agĩthiĩ gũkoma kũrĩa rĩu nĩ marathondekete magacokia nginya nyũmba ũrĩrĩ nĩgetha agĩcoke tondu nĩ maroĩ nĩ egũcoka, koguo nĩ maramũbangĩire nyũmba yake.
mecirĩtie Simon agũthiĩ kũu, Simon akiura, wacoka ningĩ nyũmba, agĩũka okire kĩndũ thaa 7 thaa 8. Rĩu koguo mamu wao agĩũkĩra rũcinĩ okire ningĩ akore mũrũwe ndarĩ kuo rĩ, ndegũkĩhĩa, akĩrakara. Ũguo mũtũrĩre witũ kumanagia na hau, kuma mũthenya wa graduation, mamu wao twacoka gũka kuonana ndarĩkia kũheo mwana. No haha gatagatĩ-inĩ wa graduation rĩ, kuma rĩu December rĩ, na kuma nginya haha gũka kũgĩa mwana rĩ, hatirĩ handũ tuonanire na mamu wao ona barabara kana kĩ. No gatagatĩ rĩ, Simon ageretie gũtũmanaga kĩama kwao, akageria gũthaitha mamu wao, akamwĩra mami, tondũ kĩndũ kĩa mbere haha nĩ mambire makĩhĩtania na mũirĩtu ũrĩa. Mũirĩtu ũcio waikara kũu rĩ, nĩ megũcoka mahĩtanie na mamũtunye mwana, na mũirĩtu athiĩ. Athiĩ rĩ, na tondũ mũnowe mũciari rĩ, nĩ arathiĩ akaikaranga thikũ cigana ũna agacoka. Aikaranga ningĩ wona aikara ekwo ũru akauma agathiĩ. No ithuĩ tũramenya maũndũ macio mothe tondũ sister ya mathĩ no aroka agagĩtwĩra ng'ania rĩ, marekanire araingatwo. Na nĩ arekire ũguo, rĩu ithuĩ nĩ twakĩmenyaga. So mũthenya ũrĩa Simon ndakuhĩrĩirie kũheo mwana rĩ, agĩtũmana, agĩetha mũthuri, athuri o erĩ agĩtũmana kwao. Mamu wao akĩrega, akiuga we tondũ harĩa gwa cibũ nĩ aririe ũru, akiuga nginya nĩ ndikanamũtue. Koguo kĩrĩa kĩratũma atũmane rĩ, nĩ gũkorwo ndĩ hakuhĩ kũheo mwana, Simon arenda kũmenya mwana egũtuo ũũ. Koguo akĩmũtũmanĩra maita maigana ũna, mamu wao akiuga we ndanjũĩ na ndamũĩ. Ũguo nĩ mwana ndakinya kũheo mwana rĩ, nĩ ndirikana ndaikarire thibitarĩ thikũ 3, ngoragwo na ruo, nĩ ndĩra-induce nĩ ndĩrekwo atĩa no ndiaheagwo mwana. No ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya ngĩheo mwana, na mwana ndaheo tũgĩtua sister yake, sister ya Simon. Gĩtua mwana na ngĩcoka ngĩenderiricwo ngĩinũka. No thutha wa kĩndũ wiki 2 rĩ, nĩ ndirikanaga tũkĩhĩngĩcana na Simon, tondũ nĩ arenda rĩu tũthame na nĩ atuĩte itua nĩ arenda tũthame, no arenda tũthame na indo iria niĩ ndarĩ nacio nyũmba. Ngĩmũria, already nĩ mamu wanyu nĩ anyonetie ndwara, kĩrĩa kĩngĩtũma ngume thutha na ngume na indo rĩ, nĩ kũmaanisha bado no kũhikania ngĩhikanĩtie, tondũ ona kũu kũngĩ tũgũthiĩ rĩ, indo ciakwa tũgĩikara nawe tũgũkĩmaanisha no niĩ no niĩ hikanĩtie, indo ciakwa ndigũthama nacio. Simon koguo akĩhĩa, akĩhũrĩra mamu wao. Amũhũrĩra rĩ, niĩ ndiarĩ ho akĩmũhũrĩra, no nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, oke oe amuoere mwana wake, tondũ onokorwo nĩ egũthiĩ we mwana wake ndegũtiga. Mamu wao agĩũka gwakwa thaa 5 cia ũtukũ, ngĩigua gĩti ĩkĩgũthagũthwo. Na Simon tondũ nĩ amenya nĩwe wĩtanĩte na niĩ ndirĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, tũkiuma nja. Twauma nja rĩ, tũgĩkora nĩ mathĩ. Na niĩ rĩrĩa ndaumire kũhingũra gĩti rĩ, nake Simon thutha na mwana na niĩ ndiramenya nĩkĩ. Na nĩ kana ka wiki 2. Rĩu nĩ ngucanio. Na rĩu nĩ ndĩ haha ndĩ wika, ngĩhũrĩra mami witũ. Ngĩmwĩra mami ume na ihenya. Mamu wa Simon oka na marenda kũndunya mwana. Mami agĩũka, tondũ naigua tũtikĩrĩ kũnene ũguo. Nĩ matũra merĩ tofauti no ti hanene, nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Mami agĩũka ihenya, oka akĩũria nĩkĩ, akĩũrwo nĩ mwana kũratunyanwo nĩkĩ. Akiuga hĩ mũtũrĩte mũnjĩkĩte mwete cia mwana wakwa, rĩu mũrenda, akiuga arenda neo mwana. Mami akĩmwĩra ndagũthaitha, ona ngĩkorwo tũnyararĩte atĩa, mwana wa wiki 2 kwaria mana gũtirĩ thirikari ĩngĩtĩkĩria. No ngorwo nĩ ũrenda ũru naniĩ, mũkue mwana na ndiramũthaitha. Na mami akĩehera. Mamu wao makĩruga na mũrũwe ningĩ akiuga aca. Rĩu ningĩ gwatuĩka nĩ ona rĩu nĩ kwarema rĩ, tondũ rĩu Simon nĩ onaga atĩrĩrĩ, I think meciria ma Simon marĩ atĩrĩrĩ, obviously nĩ aramenya mamu wakua mwana rĩ, ona niĩ no ngĩkũmuma thutha. Nona? No rĩu rĩ, aranjĩra tũtwarane, na already nĩ tũraigua nginya mũtumia ũrĩa ũrarĩ kũu rĩ, ũrĩa ekĩtwo. Niĩ ndetwara na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra aca. So the same day rĩ, Simon akĩaria na mamu wao na tũgĩcoka nyũmba. Na mwana tũgĩcoka na mwana, mamu wao akĩinũka. No haha sister yake nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, mimi nilisemaga ndigagwĩka ũru, sister yake ũrĩa mũnini. Tondũ ona ndagwĩka ũru rĩ, ona nĩ kũrĩa ngahika rĩ, niĩ ndiũĩ ngaikara mũtũrĩre ũrĩkũ. Ũguo wĩnyihie, ũcoke nyũmba. Ngĩoya mwana, niĩ ngĩcoka nyũmba. Rĩu hau noho kũngĩrwo atĩ he handũ twarĩirie kando na mamu wa Simon, atĩ no kwĩrwo harĩ ũndũ twaririe, tondũ twarĩ o ithuĩ rĩu ta family. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ, tũcemanagia harĩ andũ. Okay, niĩ nĩ ndacoka nyũmba. The following day Simon agĩthamba agĩthiĩ wĩra rũcinĩ, no ndaigana gũcoka nyũmba, ndokire. Akĩnina wiki ng'ima. Rĩu ndarĩũkaga nyũmba na ndiũĩ kũrĩa arĩ, na ndamũhũrĩra thimũ akatinia, ndamũhũrĩra thimũ agatinia. Anina wiki rĩ,
akihurira thimu akija ni ndiroka na kuu hwaini wi haririe handu ndirenda tuthie ngimuria ndireharirie riu umenye handu handirio muciri riu mwana na wiki 3 ngimuria ndirenda tuthiko akija ni ngukwira mathaa mangi na tondu kuria arutaga wira ndwahundo like mutingia communicate ri arutaga kundu gwetagwo Farmers World hindo kuria ari no uhurire rucini tene aingira na thaa 7 na hwaini kogwe communication riria njiri uhoro wa thaa 7 he handu turathie ri ndiageire na ndari questionable no ndajokeirie hwaini ri akihurira kindu 5 akijira ni ndiroka na tuktuk ni ri hakwanyu ndiracoka ndenda tuthame mwira ni sawa riu gwika atia na ni matondu ona ndarega ri at the end of the day ni ngumira mwira ni sawa ukagitugira atugira kinjira atiriri I only have one request kana ni guthi gukoma thiri ku niko turathi kwambiriria muturire but ndina request imwe ukue mwana riu kana gaka kangi kanene na ukue mwana uyu ungi kana turiri acumbi kana turiri atiri ukue ciana icio kindu gia keri undeithie indo cia kurugira undu haria uria ndahota ri ndero handu tungikomera thi no ndiri na mbeca cia kugura indo na ni matondu hindi arihagwo kamushara ka 18,000 koguo ri ndangiahotire gwika atia kugura indo akijira nyumba no umitige ugwe hana ugura igire no ukue indo cia kurugira noguo twagikire nyambe ngutinie nyambura he handu wagweta hena kana kangi tugutigirire wi muritu ni wagia kana gaka kanene kauma aca ni ngugwetete ndauga atiriri hindi ria ndetagwo gwa ciburi ni ndari na kana okay na ni ndathia mucemanio wa mwana ni ndari na mwana ni ngugite okay yes hai so na gwa ciburi hau ni ndiganirwo hanini ri ciburi ria oririe ri ni amuririe tu kiuria kimwe warega muiritu na njira iriku ni amurire arandega tondu ndina mwana kindu kia mbere na nduta wira wa kirabu na hindi o ndatarire ndauga atiriri kirabu ona gitiari moko-ini makwa kirabu gia gwitå buroti no gitiari giakwa kiari kia mami hau gwicia no ndiganirwo gutheria so tucoke haha hariri haha haguthama haguthama twathama ri tugithama na mwana no mwana ungi tutiakuire augite tukue no tutiakuire to twagire gukua tondu ariri twathie handu hetagwo White House na tutimenyete kiria na mwana wakwa by that time athomaga cukuru yetagwo Roots na tutiwe kana distance ni kuongerereka nyundu wa mbeca na nona tutiri no hoti koguo ningi tuitwe mwana acoke gwitu koguo mwana ucio aturaga gwitu ihinda inene twaikara na Simon mwana wakwa aturaga gwitu koguo ri ndathama na kana gaka kanini ka wiki 3 na twagikua indo tugithi tukiambiriria muturire no reke ndimwire kuma haria riu hau niho riu kumanagia na officially niguo mathina makwa mambiriirie tondu hindi yo ri ndathamira hau ri hoteli ino itagwo Kunsteri nikuo muiritu ucio sister yake wa keri nikuo muthuri wake nikuo arutaga wira na muiritu ucio maikara ku Kunsteri thiini na muiritu ucio rira ithu twathamire ri ni ndathamira ndarikia guthamiria ndaruta indo cia nyumba ri ni ndarutire indo cia wira ndukeria tondu ndihota kuma na kuu guothe ngathi nginya mzee wa nyama wira koguo ni ngithie ngihinga nduka officially na ngiruta indo Simon akeria na sister yake akimwira anjethere store town na haria ndonire store ri bahati mzuri ndonire store thutha wa wira haria Simon arutaga Simon aruta highway-ini na thutha ri ni kwari na store ciakitwo na niho sister yake arutaga wira koguo sister yake akijithera store hau koguo ningiambiriria guthie wira in fact ona ni uciiri wakwa ndiakenereire tondu ndambiririe guthie wira na mweri umwe ndiambiriria guthie wira na tondu muturire witu no igwa wi thiri kindu kiria ndakorire agurite muthenya ucio twainukire ri ni ahotete kugura uriri na mattress indo cia kwihumbira koguo ri riu tukiambiriria muturire tutire kindu riu ni kwambia immediately ri ni ndirikanaga ona ndiathire wira ucio ihinda inene ndathire kindu mieri 2 mweri wa mbere ri sister yake agikorwo nake ari ona mathina maria ageragira gwake onake mucio wake ndwakiri o mwega na ndwari mwega ati tondu niwe marahitania na muthuri onake bado mamu wa Simon bado no aingagirira mucio uria koguo kaingi urakora muiritu ucio ekwao aikaranga mamu ni arathi gwika haifu Kunstep akathi gwika haifu mwanake ni araikaranga akamuhurira akamuruma koguo nao mucio wao na wakwa no wahanaine tondu na hindi sister yake etikira kunjethera story anjethera tondu we na mamu o matiguanaga koguo riu ni andehe cross ni ndatuika murata wake koguo na riri turatinda nake ri kaingi no bado no arahecia mamu wao mamu witu ekaga uguo muthenya umwe tuikarite nja tugiota riua ri tuonire mamu umirira handu kona-ini ya store icio gutuona uguo riri anyonire
ona ndakinyire haria turi no gucoka acokire agithie athie ri hwaini ucio akihurira muiritu wake sister yake agituhurira Simon akiriraga muno akirwo ona mwana ucio aratigite ri onake no agite kana kamwe kwao na riu ari na ga second yani o uguo ni ndina mwana umwe nake ari ona mwana umwe kwao mwana ucio atwitwo Simon akirwo nawe ri ithe ndonire muthi munyitanire na Nyambura mwana ucio ndiramwenda gwakwa rucio kiogire mwana uguo muiritu ri akirumwo wega biu koguo ni kurira ariraga akiuga ira Simon rwa nyina ni akagira mwana wake nendagwo agire mwana utuku agithia akigira mwana athi kugira mwana ri magithii magikara thi ri ni ndiuria maririe ni ndierirwo no brother yake riu ni ma close muno na sister yake koguo undu wothe arathio na heo ndeto cia muru wa nyina riu ni araciheana mathiura maririe ni ndiuria maririe finally ningi makiwaiguana no maiguana ri sister yake akinjeheria muturire-ini wake koguo ri no imagine mugithie nduka eno neno na ningi sister yake ndarakwariria ningi ona ndigucoka kuroka ho koguo tondu kiria kiu store yari hagwo na mieri 5 ri na ndutite mieri 2 ri ngiamwitua ria store yo ndimihinge ngieherera ngithii ngiambura na ngicokia indo ciakwa nyumba ngira Simon ndingihota guthii guikaraga na mundu ni turahitanirie ni ma ni arahiteirio ni mamu wanyu no riu ri ni tanjikira uthu no riu haha ri kamuirie mieri ino 2 ri muthuri wake ni akoretwo angomba mbeca tondu ndari na M-Pesa akigomba mbeca akijia muturire wake withi na ageretie kwariria mutumia wake na mutumia wake endete maisha ma iguru na riu ri tondu ndari mbeca na ndari hitwo ri na muthuri ucio ari na mutumia ungi ari na mutumia mukuru waikara kwa gicagi koguo nake ri muturire no uramutindika tondu muiritu ni mutumia wake ri koguo akinjira ngombera mbeca wona mbeca ciakwa ciauma ri handu handindage ngui gwakwa nyumba mbeca ciauma ni ngagutumira na Simon ni akiuĩ Simon ngimuria akinjira mukombere tu na tondu nda mbeca nyingi nda ngiri 20 ngimukombera mbeca koguo haha riu ningi rumena rwaingira rwa sister yake ri mbeca icio ni ndihotaga gwitia ndihotaga gwitia tondu nginya ngihura thimu ndina wasiwasi ni ri ngicoka nyumba koguo ikoro Simon ona menda kwaria na mwari wa nyina ri aramwita tondu hau White House na hau ni handu ngithii maguru ri na Queenstown ri agaikoroka magathi makaria hindi mwe akimwita birthday magithii gwikwo birthday no birthday no yakagwo ndio-ini yao yani agicoka nyumba no kumanagia na hau ri Simon akihana ta he kaundu arenda gucenjia no ndiahotaga kumuthoma tondu ndaranyonia uru no ni aretwo ni sister yake ukona ni mathi maria na ndio uria mararia na tugigikara uguo ningimenya atiriri ndigutinda ngikinyira tondu riri ona ndatinda ngikinyira na heni ndimenya kana ni kuhenio ndahenio so tugikara hau titikari ihinda inene tukuma hau tugithamira tugicoka Barnabas kundu getagwo Barnabas twacoka Barnabas ri within that duration hena kambuni yandikite iria riu yatwarite Simon kuu kwa Farmers World ri Simon andikitwo kuu eta kiria riri wa ari wa kukireta gwatea the exact word ni rora ari ni kambuni fulani ya muoyete ni ekaga ati dawa ciao promoter yes promotaga dawa cia kambuni iyo yetagwo ni nguririkana so mundu ucio wa kambuni iyo ri ni tathomaga Simon ari na muturire muru tondu ni matutikaraga wega in fact ni ndirikanaga ona hindi iyo ri Simon akoragwo ngana nguo 3 tutiari kabisa tutiari tondu maisha maitu mari thi hindi iyo koguo mundu uyu ngani ikaraga nginya we mwenye agathoma mundu uyu muturire wake ndwari sawa hindi mwake mwita akimuria atiri niki gikugiaga tondu ona nginya kiratu ni giguthirire akimunengera mbeca akimwira mbeca ici ri wona womira wira uthi ugure kiratu imagine mundu ucio onekete nginya ni muthirira ni mundu rume ithe ndekarete uru agithie akiuka akihurira akenete muno akija he ngirinya ndaneo haha ndero thi gure iratu igurehere ki tondu ni akiona atiriri ona kowe ni ekugura ri andehere kindu kana arehere mwana ngimwakire yo kuona ri thi undehere athire akigura akakuo ka mwana agiuka mukenu muno hwaini na kitugurira irio hiu agiuka akijira uria munene okire kuria ajira athie gure iratu mwira ni sawa riu karanga munene ucio ri niwe wathire kwambiria connection ya kumwira apply wira he kundu he wira ukuma go kambuni itagwo Twiga na kwao ni ageretie muno kumuingiria gwikorwo gutiari na chance koguo akimwira atirigeria gwikaranga ukiapply gwitu na kuria wone kana kiria no kambuni no yao yari kambuni nene ukira nginya no apply ndirarigana uritwa no ni kuririkana koguo aki apply wira na kwa bahati mzuri ri
akiona wira gwa kambuni ĩrĩa yetagwo Twiga. Auma rĩ, rĩu mũtũrĩre witũ ũkĩhana nĩ wambĩrĩria kwagĩra tondũ nĩ akĩona mũcara mwega. Rĩu haha twathama rĩ, twathiĩ twambĩrĩria gũikara Barnabas, no tũgĩikara Barnabas rĩu rĩ, mamu nĩ ambĩrĩria ndaraiguire kwĩ wĩra ũronekire, rĩu nĩ acoka mũtũrĩre-inĩ wake officially. Rĩu ho noho mathĩna mambĩrĩria. Mamu nĩ arĩikarangaga agathiĩ agetha airĩtu arĩa maciarĩte na Simon, akagĩra ciana akarehe mũciĩ, na maũndũ macio mothe marekwo nĩgetha rĩrĩ niĩ noge nyume ndĩrute. No he handũ ndiganĩirwo hanini, mwĩtĩkĩre tu ndagĩka ĩmwe njoke tondũ hau nĩonaga harĩa anga na bata mũno. Harĩa ngugĩte ũhoro wa kũheo mwana itanaheo mwana, sorry rĩ, kwarĩ kĩndũ 2016, sorry hau ona nĩ ndiganĩirwo na niho hauma na bata mũno. 2016 mweri wa wena rĩ, Simon mũcara wake wa mbere rĩrĩa erirwo nĩ sister ya mamu wao mandũgamie rĩ, erirwo nĩ sister ya mamu wao na brother yake wokĩte gũcera gwake, magĩũka gwakwa makĩmwĩra andũgamie, makĩrwo angĩkorwo nĩ ũrenda mamu wanyu na Nyambura makaiguana rĩ, haha no wethire itĩo katikati yao erĩ. Koguo akĩrwo wĩke atĩa, angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua wĩcirie ũrĩa ũngĩrũgamia mũciĩ waku. Koguo 2016 mweri wena rĩ, arĩ Farmers World nĩ athire akĩrĩha kwa kĩrĩa, nĩ athire akĩamba akĩgeria kwaria na mũthuri wa kanitha akiuga tũtingĩnyitanĩrio kanitha kwao tondũ already ona nĩ matwarĩirwo cira. Hĩndĩ ĩno twatwaragwo macira nĩ matwarĩirwo cira wa Simon na makĩrwo mamũhoere mũno, kũndũ nginya nĩ acokire agĩtwo akĩrwo ũrĩa kũrakomithagio ngomore niĩ ndĩ mũrogi. So 2016 mweri wena rĩ, agĩthiĩ akĩ-apply kĩrĩa marriage certificate kwa AG. Athiĩ aka atĩrĩ, tũgĩcoka tũgĩtwo, no menya ũhiki kĩndũ kĩa mbere watangathwo rĩ, ũkoragwo ũrĩ gazetted for 21 days. Warĩkia gũkorwo ũrĩ gazetted rĩ, ũgacoka mũkaheo ihinda. Na between that season ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ na mohiki maingĩ mũno, koguo ithuĩ nĩ twatekire almost 3 months tũtekĩte ũhiki tondũ athire mweri wa ĩtatũ kwĩka atĩ tũkĩheo 21 days mweri wena, na by the time twĩke ũhiki rĩ, twekire 2016 ũhiki mweri wa gatandatũ, tondũ ona mbica ciakwa cia ũhiki-inĩ rĩ, nĩ ngũmũcoka ndĩmuonie rĩ, ndarĩ na nda nene mũno, ndarĩ na nda ya mĩeri 7 ngĩka ũhiki. Koguo hĩndĩ ĩno ya ũhiki ningĩ rĩ, hau nĩ ngũriganĩirwo. Hĩndĩ ĩno ya ũhiki mamu wao rĩrĩa amenyire nĩ kũrenda gwĩkwo ũhiki rĩ, ndiũ amenyire na njĩra ĩrĩkũ, no nĩ ndirikanaga Simon athire agĩkora uncle yake akĩmwĩra nĩ arenda gwĩka ũhiki na agoka. Uncle yake akĩmwĩra aca, akĩmwĩra ndirarega gũka tondũ nĩ ngũthũire, ona ndirakĩgiria wĩke ũhiki, no nĩ ũĩ mamu wanyu ũrĩa ahana. Wona warĩkia kuga ũhoro wake rĩ, wona ndoka rĩ, gwatuĩka nĩ ndĩracaidike nawe te mũirĩtu ũcio ũngĩ, koguo nĩ ndikahota, no niĩ wĩna kĩrathimo gĩakwa, ongorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka ũhiki thiĩ wĩke ũhiki. Simon agĩthiĩ agĩkora mũthuri ũngĩ waikara Mzee wa Nyama, ũcio nake mũthuri ũcio amuoete nĩ tawe baba wao, nĩ amũheaga thiri ciake ciothe. Agĩthiĩ akĩmwarĩria, mũthuri akĩmwĩra nĩ sawa, tũgĩthiĩ tũgĩetha arũgamĩrĩri na arata a Simon arĩa amwe athomaga nao. Koguo gĩtuĩka ũhiki nĩ twakĩheo date na tũgĩthiĩ ũhiki. No mami witũ rĩ, nĩ arĩ oke ũhiki ũcio tondũ nĩ athiĩte na akehoyo na agatũmĩrwo athuri na akiuga nĩ etĩkĩra. No ndanetĩkĩra atĩ tondũ nĩ kũracĩrio aracĩrio, hĩndĩ ĩyo aheirwo mũndũ mũciari atũmagĩrwo andũ, akaheo kĩndũ kĩnini akerwo twĩtĩkĩrie tu. Na tondũ nĩ etĩkĩrire rĩ, mami witũ nĩ angĩokire ũhiki, but unfortunately tarĩki iria ithuĩ twahetwo rĩ, nake mami nĩ ahetwo tarĩki the same gũthiĩ gwĩka operation ya kũgũrũ. Koguo mami rĩ arĩ thibitarĩ, ona tũgĩthiĩ gwĩka ũhiki mũthenya ũcio rũcinĩ tũrathiĩ rĩ, mami witũ arĩ ward ĩmwe operation. Koguo mwena wa gwitũ rĩ, andũ arĩa mokire nĩ arata na mũndũ ũmwe wa family itũ na arata a Simon, koguo hatirĩ andũ angĩ mokire, na rĩu arĩa matũrũgamagĩra, na arĩa matũrũgamagĩra rĩ, nĩ andũ mena mĩciĩ, mũthuri ena mũciĩ na mũtumia ũyũ ena mũciĩ. No gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩwe rĩu close na Simon mũno, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra, mũndũ ũrahota kũmũ understand. Koguo tũgĩthiĩ tũgĩka ũhiki, na tweka ũhiki rĩ, ũhiki wa DC ndũrĩ maũndũ maingĩ. Mũthenya ũngĩ Simon agĩcoka wĩra, acoka wĩra. Koguo rĩu mamu wao harĩa amenyeire hau, ndiũĩ ũrĩa gũthire ndariganĩrwo rĩ, harĩa mamu wao amenyeire ũhoro wa ũhiki rĩ, mamũtaimire nĩ ndirikana mũthenya ũmwe Simon agĩthiĩ gwĩka atĩ, agĩthiĩ mũbira handũ area ĩyo nĩ arĩ na mũbira, rĩu niĩ nĩ ndatigĩte kũrĩhaga DS, agĩthiĩ kuona mũbira kũndũ kũngĩ. Athiĩ kũu kuona mũbira rĩ, athire mamu akĩmenya hau. Simon akĩkuo igũrũ o nginya kwao, agĩthiĩ akĩugĩrwo mbu, akĩrutĩrwo, agĩthiĩ gũgĩtwo mũndũ wa kanitha, gũgĩtwo andũ a itũra, akĩrutwo mbete ĩrĩa na ĩgĩcinwo.
koguo mbete ya uhiki witũ rĩ yaikarire guoko gwa Simon wiki ĩyo ĩmwe peke yake mbete ĩgĩcinwo. Koguo ona rĩrĩ Simon ekũrutaga ũrũme harĩa nĩ arenda tũthame rĩ ihinda rĩrĩa gwakinyia gwa gũthama rĩ arĩ na rĩrĩ okay niĩ mamu wanyu ndakenaga ndĩgũkwa tũrĩte ugĩte tũthame mami witũ nake haibu ici ũrĩa cingĩhire rĩu maũndũ nĩ merĩ angĩkorwo no nginya tũikare Wanyama nĩ ũndũ wa wĩra waku rĩ tũthiĩ gwitũ mami enda gũkũhũra kũhũre no wĩtĩkĩre kũu nĩkuo rĩ kana tũthame tũthiĩ twambĩrĩrie mũtũrĩre. Ngĩmwĩra rĩu hau nĩho ndamwĩrĩire indo ciakwa itirauma. Koguo rĩu haha 2017 haha ona wĩra rĩ rĩu tũcoke harĩa tuma rĩ aigua nĩona wĩra rĩ akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ekwambĩrĩria rĩu ningĩ drama akĩũka akĩmũhũrĩra thimũ rĩu mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩno ya twathama rĩ ihinda rĩrĩ rĩothe matiaranagĩria nginya ngeithi mĩaka ĩyo kuma 2015 kuma hĩndĩ ya graduation matiaranagĩria macoka kwaranĩria makĩgĩra mwana wa wiki 2 na kuma mwana wa wiki 2 rĩu matiaranĩirie rĩngĩ manina mĩaka igana ĩrĩ mĩaka ĩrĩ wĩra nĩguo woneka 2016 mweri wa hakuhĩ mũico tondũ nĩ maninire we hakuhĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ matekwaranĩria nĩho wĩra wonekera wĩra woneka rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩarĩhotaga kũmwarĩria nĩaraiguire mwana wake nĩaronire wĩra mwega rĩu koguo handũ ha agĩkenerere wĩra rĩ ambĩrĩirie kũmwĩra he mburoti he handũ arakaga arenda mambĩrĩrie gwĩka plumbing mburoti ĩyo. Simon ũgũka akĩnjĩra rĩu rĩ Mathia aranjĩra arenda twĩke plumbing mburoti niĩ ithuĩ tũtirĩ mburoti ithuĩ nĩ gũkombora tũkomborete na nĩaraumĩrĩirie kũnjĩra ndĩmwĩkithĩrie plumbing mburoti. Haya hĩndĩ ĩmwe akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩarenda athiĩ mũciĩ akĩũka akĩnjĩra ndegũthiĩ ngĩmwĩra aca we thiĩ wĩigue ũrĩa arenda gũkwĩra. Agĩthiĩ athiĩ kũu rĩ akĩrekondi akĩmwĩra arenda agĩthiĩ kũu agĩkora kana gaka katigĩtwo ka mĩeri 4 ningĩ kana nĩgacokirio kũu akĩmwĩra kana gaka rĩ ndĩrenda mwana ũyũ ndĩmũthomithagie ndĩrenda aikarage gũkũ na Simon rĩu Simon aka nĩ kana ga sister yake mathiage cukuru ĩmwe na nĩwe ũrĩthomithagia mwana ũyũ. Simon akĩmwĩra ndarathomithia mwana akĩmwĩra atĩrĩrĩ wende kana ndwende mwana ũyũ araikara kũ akĩmwĩra ndirĩ na thĩna okorwo nĩ twĩtĩtwo ũrĩa gũikara nake rĩ waikara nake. Simon akiuma agĩũka Simon ndekũnjĩra hĩndĩ ĩyo nĩararekondire no ndekũnjĩra niĩ rĩ ndiũĩ thamiri yakwa ũrĩa anjĩrire tondũ okay nĩahũthagĩra thimũ yakwa na ndahũthagĩra yake no rĩrĩ nĩariganĩirwo atĩrĩrĩ nĩariganĩirwo gũbuta message andĩkĩire mũirĩtu ngĩkora message andĩkĩire mũirĩtu ũrĩa akĩmwĩra ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona twatũra nĩ ndakwĩrire nyũmba ĩmwe tũtigaikara nawe aikora acokirie mwana waku wĩcirĩtie mwana nini tũgũikara nawe rĩ kũu ũratuire itua ũrĩa gũikara rĩ gũtirĩ mwana ndĩrathomithia o ũcio wa gwĩtia mwana rĩ mũikare mũmenye ũrĩa mũgũ coordinate mwana ũcio athome. Rĩu rĩ ndekũnjĩra koguo niĩ thutha wa thikũ 2 rĩ ngĩigua mũndũ ũyũ rĩ nĩanyararĩte tondũ aikora nĩaretwo akerwo kwĩna mwana kũu na ndangĩnjĩra rĩ niĩ ngĩrutia ndeto ngĩmwĩra ngĩmũria Simon kaĩ ũnguaga atĩa ũguo nĩ mwaragia nginya na mũirĩtu ũrĩa wĩna namba yake na mũrathiĩ na mũrabanga na ũrĩa mwana egũikara kwanyu no ndũkũnjĩra. Ngĩmũria Simon korwo niĩ ndĩna mwana rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria woe mwana ũcio ũrehe gũkũ tũtukanie ũrehe mwana tũikarage nake. Ngĩmũria Simon nĩ ngũmĩrĩirie nĩ he handũ ndareheirwo mwana wa mĩaka 2 after njĩkĩte ũhiki nĩ ndareheirwo mwana ũcio wa mĩaka 2 mamu auga nĩ arathekererwo kana kau nĩ ndareheirwo na ngĩaria na mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra arehe mwana njikare nake mũirĩtu akĩrega. Okay kwambĩte atĩrĩrĩ after ndeka ũhiki rĩ kĩndũ thutha wa mweri tondũ ndiahetwo mwana rĩ mũirĩtu ũrĩa nĩamenyire ũrĩa wĩna mwana tondũ bado no aitũra rĩ nĩamenyire Simon nĩarahikanirie amenya nĩahikania rĩ mũirĩtu mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ ndirikana it was on a Sunday ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩthiĩ nduka rĩ ngĩona mũirĩtu ũrahetũkana kana na mwanake ũngĩ ngĩona na hakwa meciria-inĩ makwa makĩnjũria hai mũirĩtu wĩna kana kairũ mũirĩtu nĩ mwerũ rĩ atĩa hwaĩ-inĩ rĩ itekũmenya mwana ũrĩa nyonire rũcinĩ rĩ niĩ nĩ ndahũrĩirwo nĩ mũndũ bara akĩnjaumĩra bara ngiumĩra bara gũthiĩ ngĩkora nĩ mũirĩtu na mwanake ũrĩa nyonire na kana karĩa nguonete rũcinĩ. Mũirĩtu akĩnjĩra ndokire na ũru akĩngeithia akĩnjĩra arehera Simon mwana ngĩmũria mwana wao akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ wa Simon na nĩma ndarora rĩ ona ũgĩkanagĩra mũndũ rĩ kana gaka nĩ ka mwanake ũcio thura nĩ ya Simon. Simon tondũ arĩ nyũmba rĩ akĩnyuma thutha agĩkora ũhoro wa mwana gũka kuona mũirĩtu ũcio kĩndũ kĩa mbere anyitire mũirĩtu macati arenda marũe
akihura muiritu ngingirira ngitigithukania haro na twina mwanake ucio. Muiritu ucio ri akimuria Simon wanjuri yake akimwira ndakwirire ndenoti yakwa. So Simon ni kuruga araruga ngimwira haha ri ona haria ona ngogoro muiritu no muru ri kwaria mwana o uria mamwanyugite gwa cibu ri mwana uyu ni waku. Itikira atiriri maundu ni maya ni meri muikare the muiguane kana ni ndimweherere tondu riu ri ni haifu na ni bara. Ni koguo ngiariria Simon na ngiuriria muiritu ngimuria atiri we wendi waku ni uriku no andehera mwana wendi waku ni uriku. Muiritu akinjira we ona ti mwana ekurehete ekwendaga atiri kuma ria mwana ucio agire nda form 4 na already ni marikitie cukuru koguo mwana ucio miaka 3. Akiuga atiriri nie ri wendi wakwa uma atiriri kindu kia mbere Simon mwana ucio ukaga ti wake kindu gia keri ri aheneti wona arike cukuru ni akahikania na tondu ni arakionire mundu uria arenda kuhikia ri anjire mwana wakwa uria rithomaga na mwana ri already miaka 3 no gatianjuinite cukuru. Mwana akinya ihinda ria kuingira cukuru ri mwana amenye uria rithomaga ngimwira okay ndiratetera Simon no ko ni ndori uri aiko ni wamenya bibi mwana uyu ni wa Simon ri ndigira na nduga undigire tondu wa riri ni ndageragia kuepuka riri ati gutwikage kwina bibi mama na nie na ngucanio iyo ndingiamiendire koguo ni ndari rindi kunyita mwana ucio. Muiritu akiuga ndekundigira mwana ngikumuria wendi waku ungi ni uriku Simon ri athomithirie mo ngimwira Simon thaa ici ndari wira. Simon ngimuria Simon no guthomithiria Njoki mwana akinjira we ndarathomithia tondu ena mwana ti wake. Rira maruire ri muiritu akiyeheria akiuga ni athie no atanathie ngitiga ndamuria kiuria ngimuria Njoki ni uwi kwa Simon ukinjira ndoi no tondu turi itura rimwe akinjira mina juaga kwa ni mali fulani lakini sijawaienda. Ngimwira koguo ekonore gwo nduri comfortable ngiri ni ndimuhiki ni ona tengi kuherithiria mwana ri kio tangitwara mwana kuu wi Simon angikeruga riu ndamwira Simon hau angikeruga one ni abatie kurera mwana ri no uyu ungi agituraga agira gwa kaigwa kuu ri ndagithia tukanie ciana. Muiritu akinjira we ndegutwara mwana na matioine na mamuo no ni iguaga ni wa thoko na ni iguaga ngikimwira ni sawa. Muiritu agithie ni ngiri na wiki ru hau ndiarageria Simon ani na wiki ri agiuka akitikira kinja ni mari akengwire mari ni Simon ni ari na karoho kauga kwenda enda gutigana na mundu ri arikwiraga ni guchitwa chitirwo riu akemberia kunyonithia ni guchitwa chitirwo na nikio atarenda muiritu uria na riu already ha ni njikite uhiki koguo ndingiruta riu ona haria ndirari na urume ri ha ndingiruta. Kinjira weri ni muiritu ucio ri maremanirwo na bado ri ndari comfortable no itheru ri andu mathie itheru ri ringi mundu akagia mwana koguo ri weri ndari rindi gwika ati gukorwo yani no ahikanie ndari rindi no mwana ri angikona kindu ri ati na thina ihinda riu ria kinya ni sawa. No hindi ri onire wira ri Simon ndaririkanire reke tuge Simon mwena ungi ri inwani yo the other ndari mwega tondu riri airitu ni different na ti andu magiciaritwo ni mamu umwe no cira wao ni urathi kuhanana tondu wona wa muria ri arathi agakuonithia othe matigana ni gucheat koguo at some point mundu mugi ukamenya ha hena red flag no tondu nani ni nyingirire kuona ndina mwana ingika atia haya already ndina ha ni nyingirire marriage certificate guti gwikura ingikura koguo ni hakwa na tondu ndari na bata nake na ndamwendete ri ngiamwo guikara no thutha ucio ri ngimwira ungigakiona wira ri uguo twaria ri ndugake mu support ogono gake mu support akinja ndenda gukuhingurira ngoro yakwa ngwire atiriri ona korwo ciana ni ireragwo ona Ngai ni oi korwo ciana ni ireragwo mundu ringirerera mwana ri ni muiritu ure wa university na ti tondu ari mwega muno ari no niwe hari ari othe ndanakorwo nake no mundu ure wari mwaganu piu no muiritu ucio ni ari ukanitha muingi ndungihota kumenya waganu wake. Ngimuria nikiekire ndetikirie kunjira ngimukinyira by the way no ndetikirie no muiritu ucio nima ari wa kanitha ni ona ni no njitikire tondu muiritu ucio ni hahindi ahurire riri ndakomaga thibitari ndanjirire Simon muthuriwe ndanjire kundu maciarite na Simon no muiritu ucio ni ahurire na akinjira atiriri niliambiwa ni ng'ani ngimwira akinjira ni aranjirire we murwaru we akimungu akusaidie na upone no ndanjirire maciarite na Simon ndanjirire ate koguo ni mani ndetikirie muiritu ucio na ungai muingi o ni ndiatindanirire akinjira hari andu arethe njui kana kuria guothe ingiko ndanehia ucio no muiritu ri tangiikara nake but at the same time no we muiritu ringirerera mwana tondu ucio no mwana uria ndishu 100% mwana ucio ni wakwa. Ngikimwira ni sawa koguo ihinda ria kinya ngimwira undu ria gwika ri Simon ngigaikara uguo wicirie ni ukarerera mundu mwana ri ti na uru no ngiguthaitha atiriri uthii urehe ciana tutukanie ha
gutire mwega na gutire muru na gutire mwana ndirarega urehe ciana cikare ya ningurera na gitumi reke ndimucokie thutha kiria kiatumaga njitikire kurera mundu mwana ri ti ati ni gukorwo ati tondu ni kuhumbira ndahumbiraga ndina mwana kiria giatumite ri gwitu ri kuria ni njiaritwo ri family ya kuria njiaritwo ri family yo yothe ni polygamous koguo ni ndiretwo in a polygamous family koguo ona korwo cai muhinda riu aikaraga ni augire ni arenda kuhikia mutumia wake ri nigetha thayu woneke ri no ingietikirire ndiari na thina tondu ni ndirikana ngimwira atiriri cemo nigetha mamu wanyu atuge kumena na njira yo amenete nayo tondu nima ni ndoi ni athuire na njira nene ndatura ndimwiraga atiriri cemo katangea mwiritu muikare uyu wa university tutangietikira wikare nake ona ngoro tutire no hotiri mwitu tondu ni muthomu ri we ni guthie ethere wira nira ni ri ni kuhota kwiyethera wira na wekira wona ri ugatu support nigetha rumena ruru mamu rwike atia na nikio ni nda insistaga ahikie mwiritu ucio ungi nigetha riri mamu one uria arabangite ri gutineka atia na uria arendaga ri no gwakigacira uria kwendaga Simoni akinjira wende kuhikia atumia ri koguo riria aregire na akirega ngikimwira atiri nugakirehe ciana tutukanie ha uguo nigetha at least tondu ndikuona atiriri uria ngikorwo ati matire na mamu wa mwana no ni aritumaga mbeca Simoni akinjira ihinda riu riakinya ri ningamenya no ni mami ndarithia ati akangiria ciana agatwara mucii agira atware gwake ri no ricireraga by the way mamu agithia akingiria kana karia cukuru aingirie ciana ikagiikara kuo hiyo hakuhe kindu miaka iri ugo ndirahitia no ni gaikara ri mamu agicoka agithie ngwiciria athio na miere manori athire agiuka akiia mwana ona ndamerire ni agira mwana ni ndirikanaga athire agiuka agitaima kiria agitaima kwina ciana agithie akioya wake ona ndari kindu akuire akiura na agitiga hingira icio ingi igitigo ikiurirwo nja ciaru cia mwiritu wake atigire ciana ikiurirwo nja koguo mutumia ucio ni aturirwo undu riu nginya mwire kwiyaria na akiuga mwana ucio na ndekenda kwihusikia ringi tondu cia mwiritu wake ni ciatigwo nja koguo riu gukihana ta ndeto cia ciana ciehera gutire mwana ungi wariririe koguo hindi no Simon wira guku gwa Twiga Chemicals ri thutha wa kindu mieri igana ona ri manager ucio wake ni amunyitire na njira nene na ni amutrainaga ngari amutraini ngari agiuka akikorwo riu ni amenya uhoro wa ndereba na kwa kambuni ri gwa kawaida munene ni woneagwo ngari munini wake ri akanengerwo nduthi koguo Simon guku ri anengerirwo nduthi tondu ari munini wa Rift Valley region koguo umuthuri uyu no amufundithirie ndereba nginya akiwatuika ndereba not yet ari competent driver tondu no ni mundu urora bara koguo after some time mundu ucio agikorwo ni oka mucemanio wa kambuni Nairobi oka akihurira Simon ndirikana akimuhurira rucini 11 akimwenda guthaitha ikwendaga unjere mutumia wakwa na undwarire kundu gwitagwo Ngurika woe mutumia na hena dawa ciho uthii ukindigagira handu fulani dukaini Simon rucini ru ngimugiria ngimwa Simon ona kana we ndereba nduri urakinya gukorwo wi ndereba wa kwirwo ati we wi ndereba ni ndirona bata wake akinjira riu ri mundu ucio turuta wira ni mawe ni we ni murata wakwa munene kwaria makukorwo ndauga cari ni akuona tariki na ona riria riothe ndina shughuli kana ki ni we ni andugamage mundu ucio ni andeithitie hanene koguo kuthie kurega ri ikuoneka ta atari kiria kiega haya ngikimwira ni sawa wakinya rucini ruu ri akiuma agithie akioya mutumia ucio maikara handu hetagwo Raneti akimutwara kundu gwitagwo Ngurika on his way back ni ndirikanaga ndathia kiriniki ya mwana no ni anjirite ndari na mbeca njeterere athie kuu tondu he kundu arathie akioya mbeca onake atigite handu ndukaini ya Grovet ona ya mbeca icio andumire thie kiriniki koguo ni ndihariirie ri ngikara ngetera ni thaa 3 mundu ndari arahurira ndathi kumuhurira ri thimu ri akinja ndagika imwe nguhurire nginya ni ndukaini nguere mbeca ngutumire kimwira ni sawa no ndakwira handu ha gweterera mbeca ri thimu ira yacokire ri yari ya Simon akiuga mbu kwari thaa 3 cia rucini ngimuria niki akinjira woi nie ri ni kuragwo ndiroragwo ngimuri uroragwo na ni kwari uraria niki kiuru ndararia agitinia thimu ngihura ringi ndahura ringi ri yoirwo ni mundu ngimura munengere thimu akinjira ajirie babe nigukua ndirakua ngimuria niki nimegonga mtu na gari ajirie mtu nimegonga mtu na gari ngimuria wiha thimu kioyo ni andu aria mari hau riu mamuteithurire makinjira ukahanai riu ni kungurika ugurie handu hana uke hai
riu ni ndatukanirwo kuu ndiretwo na kuma gwitũ na kũgithie ngũri kari bado ni gathabarĩ riu ni handu rĩrĩ ni ngũbatara aitha ngo nĩ ũndũ wa naihenya rĩ njethe taxi kana nduthi ngĩhũrĩra mami witũ ni riu ni ndatukanirwo mami bado arĩ o hanene bado no riu ndonaga tarĩ we solution tondũ at least we na ngari nĩ gũhota gũka kũngua ihenya tũthi ngĩhũrĩra mami akĩnjĩra atĩrĩ riu matũgwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ reke thiage tondũ nĩ ndaigua bado ni ndiganĩire niĩ ngiumaga mami akĩnjĩra thiaga nĩ tũroka gĩthi ngĩhamba ngari niĩ bado ndĩ ngari-inĩ bahati mzuri o magĩkinya yani magĩkinya hakuhĩ harĩa ndarĩ makĩngua tũgĩthiĩ twakinya hau rĩ tũgĩthiĩ tũgĩkora bahati mzuri nĩ arutirwo hau cini-inĩ no mami rĩrĩa ndĩmwĩrire rĩ he mũthuri wa itũra rĩao o nĩ na kũu Ndũndũri na kũrĩa borithi ĩrĩa area ĩyo rĩ nĩyo ya Ndũndũri koguo niĩ o ngĩthiaga rĩ mami nĩ mahang'ire na mũthuri ũrĩa matũma thigari cia kũu Ndũndũri police station mathiĩ cini-inĩ na moya Simon koguo Simon nĩ eheririo no ngari ya kambuni nĩ yarĩ hũrange wega ũkinya hau thĩ twakorire ngari na ngari harĩa yarĩ rĩ already nĩ thũkangu tukiuma hau tũgĩthiĩ police station rĩu tũgĩgĩthiĩ tũkĩrwo rĩu haha tũrĩ anjĩrio nĩ mũtu rĩ ti mũtu agũthire agũthire mũtu no agũthire mũtumia na mũtumia uma na kana mũgongo ũguo rĩrĩa onire nĩ ekũgũtha ngari ĩyo yathiĩte ĩkauma rami ĩgakross ĩgathiĩ nginya mũkĩra ũrĩa na nĩ kuona onire ũrĩa andũ tũcĩra tũtũ twa bara tumagĩra twa mĩgũnda-inĩ athiĩ kumĩra ona mũtumia waumĩra o rĩmwe rĩu ona nĩ ekũgũtha mũtumia direct a twist ngari koguo kũmĩtwist tondũ amĩtwistire ngari ĩyo ĩna ihenya rĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa nona motion ya ngari ĩgũthiaga ihenya nĩ amũikirie ũru mũtumia ũcio akĩgwa ũguo agĩkomera mwana akomera kana gaka nĩ kana ka mĩeri 3 koguo na bara ĩno rĩ nĩ bara ya Maramu koguo rĩrĩa akomeire mwana nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa impact rĩ kana nĩ kagĩire fracture ya mũtwe koguo ithuĩ twakinya kũrĩa borithi rĩ tũkĩrwo twarie na tũheo namba ya mũtumia ũcio na mũthuri wake tũmenye kũrĩa marĩ tũkĩamba tũgĩtiga andũ Simon borithi tũgĩteng'era thibitarĩ gũkinya thibitarĩ kũrĩa twerĩtwo marĩ rĩ no nĩ maregire gũtuoera thimũ no he mũndũ ũra communicate twakinya tũgĩrwo aca gwatuĩka kũrĩa aratwarwo thibitarĩ rĩ gũtirĩ mbica ya mũtwe koguo tũmweterere he kũndũ aratwarwo thibitarĩ kũndũ kũngĩ tũthiĩ tũcemanie kũu tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo yarĩ yetagwo Medihill gũkinya kamũira tũkinye kũrĩa rĩ tondũ yarĩ emergency rĩ na nĩ ambulance ĩramarehe matwarĩtwo mbica na magacoka rĩu koguo ningĩ ona twakinya gũkũ rĩ rĩu ningĩ ndarĩ kuo twageria kũmathaitha tũthiĩ thibitarĩ rĩ makiuga matirenda gũtuona ũmenye atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩothe tũrathiũrũrũka rĩ mamu wa Simon nĩ erirwo no ndarĩ araranga koguo guothe tũrathiũrũrũka kuma mathaa macio mothe rĩ ndarĩ araranga na nĩ thaa cigana nĩ 5 cia hwaĩ-inĩ ndarĩ araranga no rĩu nĩ twacokire tũgĩcoka o gũkũ Medihill tũikare twambe tweterere atĩrĩrĩ riboti ĩrĩa ĩkuma rĩ twambe tũmenye riboti ĩkuga mwana nĩkĩ ekire rĩu twethaga rĩrĩ tuone kana no tuone na ndagĩtarĩ ũngĩtũthomera riboti tondũ ona nĩ riboti yene no ũrĩa nĩ maragiria no nĩ tũrenda tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ rĩu tũikarĩte ũguo twĩ stranded rĩu nĩ tũgĩtwĩkire andũ aingĩ ona arata kĩũguo andũ arĩa othe maiguire andũ rĩu nĩ mokire hĩndĩ ĩyo mamu wao agĩũka akĩingĩra kũu onake akĩona gũtirĩ ũndũ tũrakũria ndatwarĩirie athire akĩrũgama handũ rĩu nyambĩrĩria kũheana mariboti hatarĩ na nĩguo ona ndarĩ araranga borithi na agĩcoka ithuĩ rĩu tuonire nĩ oka rĩ tukiuma nake akiuma tũgĩthiĩ mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake tũgĩcoka borithi tũgĩthiĩ tũkĩrwo tũkaroka the following day tũgĩthiĩ tũkĩaria gũtuĩka Simon agatwarwo igoti-inĩ na gũtuĩka nĩ akũheo cash bill akĩheo cash bill akiuma aheo cash bill nona nĩ cira wa kambuni na insurance so Simon ndacokire gũthiĩ wĩra athire wĩra acokire gũcoka wĩra-inĩ thutha wa mĩeri 2 na thutha wa mĩeri 2 ti wĩra acoka nĩ gwĩtwetirwo athiĩ eke atĩ assignment nĩ abutwo wĩra nake kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Simon akĩgĩa kĩũndũ tũtamenyire kuma mũthenya ũcio ndiũ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩamũnyitire mũtũrĩre wa Simon ũgĩcenjia ndiũ kana nĩ thakame ya mwana ũrĩa kana nĩkĩ kĩanyitire Simon akomaga ũtukũ ũguo akahahũka akauma arenda gũthiĩ na barabara nĩ kũmaka ũndũ ũcio nĩ wamũrĩire na njĩra nene na ihinda rĩrĩ agũthana rĩ nĩ twageretie ũrĩa tũngĩgeria kwaria na aciari arĩa a mũirĩtu kana tũkinyĩre mũirĩtu na mwana wake tondũ arĩ na mũthuri gũkĩrema na makiuga gũtirĩ handũ marenda gũteithio no thutha wa wiki 2 haha kana kagũthĩirwo rĩ nĩ twamenyire kana nĩ gakua na kana gakua rĩ gwĩtuĩka at least andũ macanganege onogo nĩ gĩbamĩrĩ mwana gwetherwo kĩndũ onogo nĩ ta 50 mambe mane mateithio makĩrega
na marega ri o mundu riu agikara tugikara o mundu riu na muturire wake tondu na igoti-ini ri yani hatire handu mendire gutuhucisha ona hatire handu mendire atiri twariririe atia kana atia magutiaririo riu ri haha Simon atanarugamio wira ri mieri ino iri ikara nyumba ri yari na stress nyingi muno kundu akomete thibitari akoma thibitari ri ndirikana muthenya ucio nigetha athie thibitari ri nona maundu maria turagerera mundu ciena maundu maritu ri bado mamu kiria ni ari na issue ya gukorwo uhoro wa mwanake ni mathigithanaga muno riu agikorwo muthenya ucio ri Simon athie akoma thibitari na akoma thibitari athire kindu thamo athiete ni athiete nginya wira no barabara ri akinyitwo ni kiundu na agithie thibitari ni ndakoretwo ndathia mucemanio mucii wa family gathering ni ndi kou ri guto ni kuri thina wa network muno kwa mami that is ni kuri thina wa network koguo ri ni ndari mteja haria ndacokire kuona network ngiona ni akugeragia kunjetha no ni apostite WhatsApp kiria status ngiona thibitari ngimuhurira thimu akija we athire wira-ini ndanamenya niki kimunyitire ambia gutahika akoma thibitari ngimuria wi thibitari ku akija ndi thibitari kundu gwitagwo Valley Hospital ngimwira ni sawa ithu tuma mucii riu ndirona ni kindu 5 ya hwaini ngithie thibitari twina mami witu tukigerera kuo tugithie tukimukora twari nie na mami witu na sister yakwa nari na idoka kugira na ikuru koguo ri twagera kou ri tukimukora riu twathire kumuona yari thaa 10 kana thaa 11 hau tukiingira kwa twathi kumuona ri ikoro nake mamu wao ni okite ni okira ni agitukora kou immediately kunyona ambire agifaint akigwa muna agikira gutuika ni afaint na atiriri afaintire riria kindu ria gatatu tondu na gwa cifu ri kuria guothe twathiaga ni twacemania na mundu akagwa tiria mbere kugithi ni tuoe ni kamuthako akoragwo nako ati anyona ni ambaga akaruma na acoka agafaint kaundu kau kamuthako kau kariho riu riri ningi ni afaint riu andu aria egukite nao ni egukite na sister ya Simon na aunti yake eri ugo twika ni afaint ahurutirwo hau no wona okira kiugo kia mbere augire atiriri atumire muiritu wake wodi twina Simon hau turi eri ture agioka sister yake akira Simon atiriri ati Simon mama ameniambia aje uchague kama ni Nyambu ama ni yeye achagure between kana ni nie ndithia thibitari kana niwe akimura wa maanisha atia hivyo ndo amesema Simon akimuria atiriri kai gutura thibitari giki mwanjira njagure niki muranjira njagure ithu ni tondu ndirenda haifu ri ona ndiaririe ngiuma ngiinuka ituti akimuona ngiinuka the following day ri thaa 7 ri agioka kamutugo no karia kaira akiuga riu kwirwo atiriri atue itua uria arenda Simon kira agithia already riu ni mathite nginya kwa ndagitari na magatuiria ukerwo ni food poisoning gwatuika hametwirwo kiugo food poisoning ri ni ndirahea muru we thumu na ona guko baba itu tone aroka thibitari ri kuona Simon ri ni kuhanga turahanga uria Simon guthecwo cindano ya thumu akue ndagitari munene agitana tondu riu nona ni haifu aroka ageka na kugaga mbu thibitari tugitwo ndagitari agithia kira baba itu atiriri muiritu ucio ri no he mwanake ucio kibocio ni mutumia wake naye marauga mbunia riu agikimutariria kimuhe mutumia ogukite haha na marakinyira makoga ni marenda kumenya niki urahanga ugo to baba itu ni ahangaga muno na tiko hangaga ati tondu wake mundu uyu ni ari insured na kadi na mundu ndehota kwiruta wi ona thibitari aya ni wodi etware kuhanga koguo ona kuhanga gwake ati ni kindu kiuru ahangaga no riu ri ni gwatuika atiriri ni auga ni thumu mwana wake arenda kuheo ni turenda thecwo cindano ya thumu uguo ndagitari agira baba witu atiriri ira muiritu waku atiriri kweheria haifu ici na gukorwo thibitari na maundu maya mothe ri ndirona mbica iyo njega etekere tuthi ikare mucii muthuri ko ni wake no akamukora ki no akamukora mucii ngicoka wodi ngithii ngira Simon o hindi turenda na Simon ita muiritu uria nderwo ni arathecwo cindano ya thumu ri mwari wa nyina agiuka Simon tulikwambia nini jana tulikwambia nini haya Simon kinjira ngimwira ati ni ri ni ndaria na ndagitari uria twaria ireke ni nyino akija gutiri undu ta ucio ndungiuga nduri uka thibitari ngimwira atiriri riu hindi sister yake hau njira ngimwira aca ni reke tu nyinuke ni ndikwenda riri tondu ona undu uyu turite ho na haifu icio tuturaga uguo
ngimwira aca ni ngicoka ngiinuka ngithi kuma ri riu tugikora handu marugamite reke turumwo na mathi ndaconokaga akwanagirira kuu guothe na makiria moguo ha muiritu akiruma na muiritu riu sister ake akiuga atiriri ona ni ndurite hurire murume ni nyendaga murume no ririkana ni ngumwirite he handu ndakombithanirie mbeca koguo ngo ni handu turahuranira ri ni undu ona ndihuraga kaingi na thimu yakwa huthagira thimu ya Simon na Simon ni ikwi mbeca cia kombithanitio akiuga ni koguo ni ndacoka mucii ri Simon ri aumire thibitari tondu aumire the following day ndaikarikarirwo thiku ithatu ri the following day oka ri ngimera Simon ni ta makani ndaigua ta ngunoga haria ndakinya ri ni thabari ya mucii wanyu ni ndirona irathio ikinemaga sister aku naranumire ira akinjira ni ndirenda murume we wina ma mbeca icio ni mbeca ndakombithanirie ku gicoka kunjira ni ndirenda akinjira ni ndirenda murume ri ni kuga atia Simon akihurira sister yake akimura Shiro ndakwira atiriri mucii wakwa utigane naguo biu na uti mundu ramwitite muke thibitari muke munyone na korwo ni kunyona ri handu ha gukinya uga ati nginya Nyambura ni arenda muthuri guo ri muthuri guo ni arekwira kundu akombire Nyambura mbeca akiuga ndoi akirwo mumenyere mukuriha Nyambura mbeca ciake nigetha riri urata wao kunyu na muthuri wake na muthuri guo wike atia uthire mbeca icio ri ni ndacokire kurihwo ndiegire kurihwo muthuri ni agithire akiheo riboti na akituma mbeca riria ihinda riria ugite ni gutuma ndatumire no riu thutha wa harani ici ciothe ni acokire akindumira mbeca koguo urata ucio munene wa muci ucio wa sister yake ukiehera no thutha ucio bado sister yake ndekuiganira riu ni yukaga gwakwa officially ni atwitwo riu ningi ni egucoka no niguo ni augite ni ndenda murume riu ni egucoka na rita riu rirehaga hiki gwakwa ariukaga agetwo ni cousin yoka nake ni arenda marie na Simon handu mareka arenda amuteithie cousin yake uyu koja wa mbere ati ni wa university onake ni arenda ku amuteithie in terms of githomo kiuguo ni arenda hena project nayo ni arenda amuteithie ure project ciikagwo koguo ndakirwo ni project iragikwo ndikire na thina na tondu ni kwa murwa nyina ni gukimwira ndagoke riu muthako ucio niguo ndathakagirwo akarehe muiritu gucia nake murwa nyina ri no kwaga kimwira ti mwega kana tondu kiui tondu ni hakwa ndi uria gwathiaga no ni ndarehagirwo iritu nyumba na nigetha amenye ri ni ndirikana muiritu wa mwisho biu nigetha amenye ri ni kundu gwari party ugikorwo kwina birthday rekwo muthuri wakwa akitio mbeca akirwo ni agacokerio no athi gukinyira horo wa mbeca ri ni erirwo atiriri unaitisha aje pesa na wewe ndurikwa muiritu ucio bado etagwo Njoki unaitisha aje pesa na mbeca icio ri we ni uroi ni ciake yani yendire kuonania atiriri aramutindika atena ni aroi muhiki wake no urekagirwo birthday koguo nani no ndathakagirwo gichini chini no bado nani ndiamenyaga koguo riu rira Simon amenye ni ndamenya ri nigetha amenye ri ndakorire riu guthiete riko ngiuma uguo ri ngikora muiritu anengera brother yake thimu Simon kuona uguo ni yani uria ndamurora ri agipanic koguo ngenda kumenya atiriri thimu ino ni atia yugite ukora message ya uria kwiragwo akiuma ri atue ni kumumagarania marumagarania amumagarie nigetha makiaria na muhiki uyu rekagirwo birthday koguo birthday igikwo ri ekagirwo mundu atoi riu ni hindi areherwo officially kuma muthenya ucio Simon amenya ni ndamenya ri muthenya ucio niguo ikatire mwari wa nyina riu agitua ona we innocent muno nigetha yeherie na gugithuka na akigata mwari wa nyina na nigetha riu anyonithie biu ni atiga ri agithia gicenjia namba o ringi ndiakigura raini ingi na ningi agicenjia namba riu gugikara uguo tugikara up to riu mieri ino iri haria yathirira haria wira wathira to riu nona stress ici ciothe gutirari wira ni ka season gaka kwa guthanwo na nginya kiria uguo twani na mieri iri haria futeirwo wira ri mundu takiri wira no gakire kiene riu matikumwetha no bahati mzuri ri gaida kwa magari muthenya rese mwafutirwo wira ri it is the same day onire wira gwa kambuni etagwo Green Life ona ko gwa kambuni iyo ri akihurira rucini akuhurire thaa 4 ni afutwo wira akihurira thaa 7 ni ona wira gwa kambuni ni ahurirwo thimu ni ona wira kundu kungi no riu akinjira ati wei but riu ri ni njui ni ukuigua uru ngimuria niki akinjira riu ri tuti kambuni iyo ri iraofa wira no riu ri ati ona kiria kiangenia ri kuria ndiraheagwo mushara wa 40 na guku ri ndaheo mushara wa 45 na at least guku kwina mbeca cia training cia about 15,000 na nio makineagwo so we atara ni onaga ena mbeca njaku ni kwega no riu ri thina ni atiriri nitokuma transfer ya kuma Naikuru tuthie kundu gwitagwo South Kinango mwira ni sawa no riu ri hakwa ndaigua uru tondu ndina mwana uyu ngiuthia cukuru koguo riu ni ndirona ningi ni gekugea na
kiria gya gukorwo ni ndeherera mwana. Haya gugikinya hindi ya guthie mieri iri no ngatukirihita nyumba no ngatu tondu nie onogwo ni ndari wira ri nona hare kuma rire ndatigire wira hare store ria ndiacokire wira koguo ndire wira ndi nyumba. Hakigia riu ni turenda guthama na kuria turathamira ri mbere na thutha tutire kimwe tondu nginya nyumba iyo ti ndihe koguo ni twendie indo na indo iria ciakwa igukorwo itigarite ri tuciethere gwa kuiga kuria tungiiga ri hakuhi ni gwitu koguo nikuo twahoire store tukiendia indo tukiuga handu ha gukua indo ri tuthie twambiririe muturire kundu kungi tugitiga twakiria nyumba iyo tugithie Kinangop twikara handu hetagwo kwa Haraka twathie twakombora nyumba ni ndikana kwari January ya 2018 ithu twakombora nyumba iyo na kono ni ndamikomire thiku nyingi ri ndakomire nyumba iyo wiki 3 tondu ndaigirikia kuingira ku muthuri wakwa mbeca ni ona ni nyingi ni ciingiha ni haharahe ni ararihwo mushara wa 45 no kumbe mundu arihagwo mushara wa 70 no ni ndahenio na ndahenio ngucia tondu ringi ru nona mamu ni aretia mbeca ki uguo koguo onage mbeca iria ri unganagia agagika maundu make no riu ri ti mamu wao watumaga hindi iyo ndikuigirira Simon ari mundu ari gambler munene muno ni endete kindu gitagwo gambling uru muno na nikio giacangire Simon muturire wake guthuka na njira nene tondu riu oyaga mbeca ona gwatuga chemicals ni oyaga mbeca mushara wa 40 wothe akaigirira eterere ona kana ni cikongerereka cash out ni ari kamutugo kau koguo riu ningi akinya kuria ri na nona riu ni turahitanitie gukorwo na ndacivaga na kingi nikio turahingirwo nyumba ri koguo riu ndari araizire ningi na coka gambling ri tukihitania wiki within those 3 weeks tukihitania ngimuria Simon urathie ukoya dawa cia murimi tondu arathie ku Agrovet kiria kiratuma agendaraga mbeca ri kambuni ego ni gwitikiritio thie woe dawa kwa distributor utwarira murimi wona oya kiria ri murimi wona aneo athia murihari akoya mbeca icio agacokeria distributor koguo ngwekona to dawa cia 50 ri ni aguthie dawa 60 oye mbeca rehere distributor ciake atigwo na kirio na koguo ndagaga mbeca no riu ni igirira kawaganu gatiriri aneo dawa icio cia 50 ri ekurehera mone 30 igire amuhe ni ndari ararihwo ni murimi koguo aikagirira mbeca nyingi riu akiambiriria nie haria ndamenyeire ri ni ndirikana twahitanirie muno rucini ru na twahitania ri bado ona tukihitanagia ri no twahitanirie gukorwo bado sister yake bado ni maetha namba ni mamenya rio wira riu ni mambia kuhuraga thimu koguo hari ona hena commotion ya maundu maingi no ni ngimenya ndikumuonia ngimwira ni ndainuka guthimu ndari na mucemanio wa cukuru koguo wakinya muthenya wa gucoka ri ngimwira ngacoka Jumatano ni ndainuka kihuria kenja na ndwatinde ugiuka kwina mucemanio wa region urokuo Naikuru koguo ri ni ngoka ngikuoyaga Friday ngimwira ni sawa gwakinya Friday ri tondu ndari na ma kuria tiriri wamenyirie atia uhoro wigie gambling ndamenyire ni undu wa thimu yake tondu kuma riria reke tuge nginya nie ngimenya Simon ri kamutuko kau ari onako gakuigagirira ona 500 akaigirira mubira wa endete na njira ya ati ona ku uraigwa ri hindi no twamenyana ri ndakwira ni mubira okaga koguo nendete mubira undu tangiahotire kumutigithia korwo ena mbeca Simon bata ena mbia muhuko mbeca icio ni irigirirwo betting na tondu ni ariaga ri na ni ariagwo ri ni atwikite ni yahanite tari murimu muturire-ini wake riu ni ndathie mucemanio cukuru nake oka ona Friday arikia mucemanio thaa 7 ni akihurira akija ni arenda tucoke ngimwira ni ndigucoka gwaku na ngikimuhe sababu ngimwira riu ri kwaria manie ngwiciria ihinda riu riothe tuturite nawe ri ni ndire ndakurira maundu maria tugeragira ndire ndakatea ndire ndauma muturire-ini waku no ni ndona kihiko ta kianema na kianema tondu riri tondu riu state kiria gatumaga ndakarie ngimwira ni ndigucoka nyundu wa kindu kia mbere no cokereire betting na njira nene tondu riu oyaga mbeca tondu riu guku kwanja mbeca ni ciingiha yaratara mushara ni ugakigira 70 nekiragirwo mbeca cia training 15 on top of that ni onaga mbeca iria arathi kugira kwa remi ni nyingi muno tondu South Kinangop wira wari mwega koguo riu handu hatu yake ri haria ni twendire indo cia nyumba goko tutire kindu nyumba iyo no urire na indo cia kurugira na riu ningi handu hatu ibange ri ni acoka betting wakere sister ciake iturite inumite na maundu maria mothe riu turite manjikite riu hindi iyo niguo ndatu itua ria kumaruta ngimwira ni gwaku ndigucoka akiuka kihamba ngari agiuka mucii tondu riu ne Naikuru agiuka mucii
tukiaria ngima ndacoka gwaku njira ni sawa kiamba kiinuka acinuka ri ndi tondu kwari Friday ri tinda Saturday na Sunday ndekunjariria Monday ri njira ndimwire we uria ndirenda ndimwira uria turaririe ri gutiri undu ungi ndiracigarurira uguo ngikara gwitu ni ndaikarire ihinda ria mieri 3 eciritie no itheru ori mieri ino 3 ri ni acokire ningi ngiona hena mbica tari njega tondu ona ndaregera gwitu mieri 3 ri mieri 3 ni take onake ni tari gwitu ni taona riu ningi wira ni wa murema riu arithia wira thikũ 2-3 thikũ ici ingi ciothe agoka karegera mucii ari uka gwitu na ti gwitu ati kuria ndaikaraga gukombora nie ndi gwitu kwa mami witu koguo aroka agatinda na kuu nyumba ĩrĩa tũigĩte tũindo tũrĩa twatigetie hĩndĩ ĩrĩa thito ri agathiĩ kuona kũndũ nona thito ĩna nginya gĩko akeremereria kũ nĩkuo arĩrara nĩ nĩkĩ nĩ ndigaikare ndĩcire kana nĩ mũhikie nake kĩna ngobu kana kĩ rĩu koguo nĩ kwĩremereria rĩ na andũ tondũ nĩ manjũĩ na nĩ mamũĩ na thuri nginya ũrĩa watũrũgamĩrĩirie hau rĩ mũthuri ũcio watũrũgamĩrĩirie agĩũka na mũtumia ũrĩa magĩtwarĩria akĩnjareke ngwĩre haibu ici mũreka rĩ ona no gwĩconora mũgwĩconora njĩra njega rĩ ikarai thĩ mũtwaranĩrie na gwĩtwo andũ angĩ Saimuge ũrĩendaga basi ũguo ndarenda mũtumia rĩ tondũ rĩu niĩ ndamerire ngĩmera mũndũ ũyũ ananjĩka ona arũgamĩrĩri matiũĩ maũndũ marĩa ni ndageragĩra kwao ngĩmũria na rĩu maũndũ macio mothe ni ndanekwo rĩ tiwe ũhĩtagĩria no nĩ arũgamaga na njĩra nene mũno gũkorwo nĩonaga ũrĩa njĩkagwo no ndirĩ ndona seriousness ĩrĩa action ĩrĩa na take koguo niĩ nĩ kũnoga ndĩranoga ũgĩetha mũthuri warĩ wa kanitha wa Idi munene that is kiria reverend ndio kuria marutanire agĩũka magĩũka tukiaria na tukiarĩrĩria ndeto nginya na andũ arĩa mamũgĩrĩte borithi hĩndĩ ĩrĩa ya accident na tukĩhana horo ũcio nĩ twanina na aciari koguo ngĩcoka kwa nĩ ndirikana kwarĩ mweri wena kĩndũ tariki 15 ndacoka rĩ tondu nĩ arakĩona ona ni ndirakĩrĩo mũciĩ no ngo nĩ kuo araikaraga rĩ no ndarĩ nĩ arĩ na thĩna wa thimũ yake nĩ arĩ na thĩna wa ihiga koguo kaingĩ nĩ ahũthagĩra thimũ yakwa makaja sababu kuna thitima nyũmba rĩ tindana ĩno yakwa agakua na niĩ ngatigĩrwo rĩu akandigĩra nake agakua yakwa thimũ-inĩ kũrĩa wika rĩ ha kũndũ andĩkire message tene mũno no message ĩno ningĩ rĩ ngũmĩona the same day o mũthenya ũcio ndakinya no ndamĩona rĩ na ndikũria nĩ ndĩrahotaga gũkirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno ngeterera ũndũ ũngĩ ũkĩka happen nĩguo ngamũria ĩndĩ ndiamũririe no kwa ihinda rĩa kĩndũ wiki 2 rĩ no guo twaikarire no rĩu hĩndĩ ĩno ndacoka rĩ ndiacokire nyũmba ĩrĩa ndaikaraga kĩna ngobu ndacokio nyũmba to my surprise etha nyũmba Naivasha na ndarĩ njĩra kũndũ athamire kũmaanisha harĩ ũndũ ekĩte kĩna ngobu akĩmenya wona ndathi kũu nĩ ngũmenya nyũmba ĩyo koguo ndoka ndarehwo Naivasha handũ hetagwo Kayole ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba ĩyo wiki 2 wiki ĩno 2 rĩ ndikũria ũhoro wa message ngirĩte ki na message ĩno ndakora rĩ nĩ ya mũhiki ũrĩa maciarĩte mwana ũrĩa ndareheirwo wa mĩaka 2 ũrũgaga mũhiki ũcio nĩ gũcheat mũhiki ũcio mwana ti wake ũrĩa arũgaga niwe mararia nake ona nĩ aramwĩra ũrĩa maratiganire na Nyambura nĩ aregeire kwao icio ciothe nĩ amũhete ũrĩa aregeire gwitũ nake mũirĩtu ũcio by that time rĩ arĩ NYS ũguo rĩu mũirĩtu nĩ amuonagia atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩnjĩra Nyambura nĩ arakũĩkire nĩ arakũrakarĩire rĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ mĩtugo yaku no haha kamũira atĩrĩ niĩ ndiĩ kĩrĩa kĩratũma ũnjethe tondũ niĩ na niĩ rĩ niĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndĩrahika amwĩra nĩ arahika rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2018 na nĩ mũirĩtu auma NYS agĩthiĩ akĩhika ahikio nĩ mũndũ ũrĩa ngĩciria kũringana na conversation ĩyo na mũirĩtu rĩ mwanake ũcio arĩ either NYS kana ndikĩũĩ no nĩ mũndũ we akĩona nĩ aoneka atarĩ mũndũ wa NYS nĩ athiĩ ahika mũciĩ ũngĩ rĩu na rĩu Mũcaimo ngwĩciria rĩu nĩ arigwo rĩu ethaga rĩrĩ hakwa njũĩ ethaga mũndũ wa kũhũthĩra tondũ ona warora rĩ matirarĩrĩria ũhoro wa mwana matirarĩrĩria ũhoro wa kĩ no gũkĩmũitũrĩrĩra aramũitũrĩrĩra ũrĩa niĩ ndĩrorire na ũrĩa ndĩna maũndũ maingĩ rĩu ndĩregwatia ndĩrenda kuma gwake nĩ ũndũ wa sister ciake ũguo rĩu rĩ wiki icio 2 harĩa rĩu ndarakarĩire ngĩmũria ngĩmwĩra rĩu rĩ ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũguo no mwaragia na njoki kĩnja ĩhĩanga kĩ no kwĩruta akĩnjĩra ĩhĩ ona niwe wanjethaga ningĩkora ndĩkĩte message rĩu icio ciarĩ o tu conversation icio gũkorwo nĩ kũmũhe ndĩramũhe feedback okay na rĩu rĩ tondũ nĩ ndona kwandĩkĩire message imwe nĩ ta ciabutagwo ngona he andũ nginya we ũtigane nake nĩ kũhika arahika rĩ ngĩona the message icio ngĩrora rĩ ti cia thaa ici
nĩ cia kahinda ũguo nĩ mandacoka rĩu tondũ ndirĩ na pressure rĩ twacoka message nĩ twĩkora nĩ message by the way nĩ cikarangĩte no hĩndĩ ĩno andĩkagĩrwo message rĩ ndarĩ o gwake ciarĩ cia gatene tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo nĩguo njĩraga atĩrĩrĩ reke ndĩmũhũrĩre wĩigue nĩ manda thimũ yahũrwo na nginya makĩaranĩria kama usinipigie mimi mzee yangu ako area mũirĩtu nĩ ahikire na out of kĩhiko kĩu rĩ mũirĩtu agĩthiĩ akĩgĩa mwana ũngĩ wa kahĩĩ atanaikara kĩhiko kĩu rĩ ndiũĩ nĩkĩ moranire na mwanake rĩ mũirĩtu ena mwana wa mwaka na nuthu kana mĩaka ĩrĩ ningĩ akiuma akĩwacoka kwao koguo rĩu mũirĩtu officially ningĩ rĩ agĩtũitwa rĩu nĩ agũthũkia gwakwa tondũ gwake rĩ ningĩ nĩ kũrathũkire so tondũ hĩndĩ ĩno rĩu wiki ici igĩrĩ ndacoka rĩu nĩ mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtano nĩ arũgama wĩra athire wĩra rũcinĩ kawaida kĩndũ thaa ithatũ cia mũthenya acoka oka ndekũnjaria akĩnjania ararĩ nĩ mũtwe mũno agĩkoma the following day nĩguo ngĩmũria kĩo tarathi wĩra akĩnjania nĩ ndĩraresignire wĩra ajana resignire wĩra rĩ ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma resignire akĩnjĩra matiratwarana na manager wake rĩu manager wa ningĩ wa Green Life matiratwarana ngĩmũria nĩkĩ ndanjĩrire ngĩnjana rĩu rĩ nĩ gũthama tũrathama ningĩ ngĩmũria twathama ningĩ tũcoke kana twĩke atĩa agĩthiĩ rĩu nyũmba ĩno rĩ ũtare nyũmba ĩno nĩ 8,000 nĩ ndarũgamio wĩra niĩ ingĩkwĩra marĩ mĩeri ĩrĩ ndirarĩhĩtwo na nĩkĩo ndarakara na ndabuatĩrĩra rĩ manager ndaranjĩra kĩrĩa twĩkĩtete nĩ aranjĩra he kũndũ itarakava area citarakava na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ every Friday nĩ atũmaga report ngĩmũria atĩrĩ kana thikũ iria wokaga na ikuru gakĩrega gũgĩthiĩ wĩra agakorwo report ĩrĩa aratũma rĩ ĩkorwo rĩngĩ ndarĩ satisfied rĩu akĩhenia nĩyo no ndiarĩyo koguo Simon ningĩ tũkĩwambĩrĩria mũtũrĩre tũkĩendia indo ningĩ iria kũu nĩ ndagĩkorete at least nĩ arakĩyũkĩrĩirie tũkĩendia indo ona twendia indo rĩ tũtiahotire tũtiendeirie indo kũu indo twacokire gũthiĩ gũcienderia Naikuru tondũ nĩ emergency yatũnyitana nyũmba no na mweri wa ĩtano already nĩ wambĩrĩria rĩ tarĩki tithiathiĩte tũtikũhota kũrĩha nyũmba rĩ tũkĩra mwene atĩrĩrĩ ndũrĩ na deposit itũ ĩtĩkĩra ũtigwo na deposit ĩyo tondũ nĩ twakũnete deposit tũgĩthame tondũ rĩu tũtirĩ na rent na tũtirĩ na means mũthuri ũcio arĩ mwega mũno mũthuri ũcio na ndakararirie akiuga nĩ sawa nĩ tũgĩthama nyũmba ĩyo twathama tũgĩgĩcoka Naikuru na gũthama gwitũ na tũtiarĩ mbeca ona ciringi ĩmwe no nĩ tũrendwo mbeca cia gũthamia tũindo tũu twĩnatuo koguo nĩ tukutuku twatũmĩirwo nĩ baba witũ ngĩaria na baba witũ akĩndũmĩra tukutuku kuma Naikuru na agĩthiĩ agĩtũhe ciringi 3,000 tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre tũgĩkombora kanyũmba tũkĩambĩrĩria rĩu kumanagia na hau rĩ reke tuge Simon akĩhana ta nyitwo nĩ depression rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩamũnyitĩte tarĩ kĩa hĩndĩ ĩrĩa ya mwana rĩ rĩu ningĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩacoka na gĩacoka rĩu full swing tondũ rĩu Simon mũndũ ũngĩmũhe njohi kana nĩ njohi ya raithi kana nĩ njohi ya mbeca cigana rĩu nĩ arĩnyuaga rĩu nĩ ahana ta he ũndũ wa mũnyita na ahana rĩu biũ agĩa stress nginya maĩ ndakwenda nginya gwĩthamba to nginya yani mũtũrĩre wa Simon ũgĩcenjia kahinda kau ona twaikaranga rĩ twaikarangire ona tũtikarire ihinda inene twaikarire ta mweri ũmwe twikarĩte mweri ũmwe rĩ mũthenya ũmwe niĩ ngĩhinga rĩu haha rĩ nĩ ndokĩte na niĩ hakwa ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo mami tu akĩhe mbeca ngĩambĩrĩria kwendia nguo o hau hakuhĩ nake Simon mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ Simon we nĩ atĩ ũngĩka gwa thaa ici tondũ nĩ ma rĩu nĩ kwariga akĩmwĩra niĩ ingĩona handũ ingĩhingũra onokorwo nĩ movie shop rĩ niĩ no ngene mami akĩkwambĩrĩria movie shop wĩ sawa mami agĩthira kĩrĩa mbeca agĩthiĩ akĩmũthondekithĩria tũindo tũu twendagwo twa movie shop ũguo abanigi movie ũguo na nginya laptop nĩ arĩ na laptop nginya yo rĩu thaa ici nĩ atunyĩtwo nĩ mamu wao he kũndũ ndiganĩirwo itanamwĩra nĩ atunyirwo laptop na certificate ciake cia cukuru ona gũkwethaga wĩra guothe rĩ ethaga na transcript tondũ immediately harĩa augire Nyambura ndirate rĩ certificate nĩ ciakuirwo hau nĩ atunyirwo koguo gũkũ gwetha arathiũrũka rĩ ona certificate cia cukuru ndarĩ ona laptop angĩbani movie ndarĩ koguo rĩu nĩ twethe ũrĩa tũgũikara mami akĩmwethera Simon akĩambĩrĩria rĩu nĩ arĩthiaga movie-inĩ na nĩ ngatinda nguo-inĩ wĩra wakwa reke ndĩmwĩre wĩra wanjĩtĩkĩra na njĩra itangĩetĩkirie nguo ndagũrĩrwo ona nĩ ngarora mbeca iria ndĩrathũkũma mũthenya ngamaka tondũ nĩ ndagũra mũrigo wa 20 na ngiri ciakwa 20 igacoka mũthenya ũcio koguo nĩ ngĩhona ngĩambia gũthũkũma mĩrigo ya mbere tu ndahingũria mĩrigo ta 5 rĩ mĩrigo ĩyo ĩkĩnjĩtĩkĩra na njĩra nene ngĩona mbeca ndĩhotaga gũkombithia itũra koguo ngĩambĩrĩria kũhana ta ndagĩa kĩama ya gũkombithia andũ ndakũne 5,000 ũkanjokeria na 10%.
ngĩambia gũkombithia mbeca ngĩgĩa rĩu ngĩbomu ngurubu ngĩrĩjĩcitithia ngurubu rĩu nĩ ndĩkombithagia na ngĩrutithia nginya mabuku. Ngĩambĩrĩria rĩu nĩ gũkombithagia andũ mbeca nĩ kũrĩgia magoka magakomba mwisho wa mweri makanjokeria mbia cia ciara nacio ka 200 ũndũ ũtangĩetĩkirie. Haha mbeca itanaciarana rĩ nĩ ndahiũha rĩ haha ndambĩrĩria rĩ Simon yoka thutha wa mweri rĩ Chifu oka rĩ agĩoka mathaa ma ũtukũ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mami ngĩona mami akĩhũrĩra na nĩ hĩndĩ ndakorwo ndauma na kũu rĩu ndahinga wĩra akĩnjĩra tacoka mũciĩ wĩha ngĩmwĩra nĩ ndauma akĩnjĩra tacoka mũciĩ no harakishe nĩkĩ hena andũ maragwetha ha Simon ngĩmwĩra ndiũĩ kũrĩa rĩ ndamũtiga na kũu tondũ akiuma nduka na movie ndĩgĩikaraga biũ ngĩmwĩra ndiogo ndarĩ na kũu ndiũĩ ngĩnjahiũha na ũke na ihenya he andũ maramwetha ngĩũka gũkinya kũu ngĩkora Chifu ũcio ũrĩa warĩ na macira nĩwe warehana gwitũ na arehe andũ a kambuni no kana thigari cia mwarĩki. Rĩu ndaikara hau ngĩkĩrwo yenire kũhutĩrio ekĩte na nĩkĩo kambuni ĩramwetha ngĩrwo hebe no matikũtũhe into details mbeca iria ciũrĩte no nĩ marauga Simon aiyĩte kambuni. Ngĩmera nĩ Simon ndiũĩ harĩa rĩ tondũ ona korwo nowe rĩ wĩta mũtumia wake rĩ ona korwo ndamũtoro rĩ ndũngĩamba kuga nĩkuo ndamũtiga. Ngĩthikĩrĩria ngĩmera rĩu rĩ ndamũhũrĩra ndaroya o makĩmũhũrĩra akĩra nĩ mandaroya no Simon kumbe nĩ amonire tondũ mokire movie ũrĩa mahete direction nĩ mekũhetwo wega mũno tondũ mokire nduka-inĩ yake ya movie no Simon nake Ngai amũteithia reke tũhũthĩre nĩ Ngai kwa hĩndĩ ĩyo ora koguo rĩu ona hũrĩrwo thimũ rĩ gũtirĩ thimũ aroya tondũ nĩ aramenya nũũ ũrethwo. Noguo tũkĩikara nginya thaa 4 andũ a thigari ikiuga nĩ irathiĩ na mũndũ wa kambuni agĩthiĩ. The following day rũcinĩ rĩ mũndũ wa kambuni rĩ akĩroka tene oka akĩnjũria kana mũthuri wakwa nĩ aracokire no mũthuri nĩ okire thaa 8 cia ũtukũ no nĩ ndiamũrie kũndũ mũthuri okire tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ ona Simon ndetĩkĩraga kuga ma ũrĩa ekĩte koguo na ingĩra mũndũ wa kambuni na riboti ĩrĩkũ na gũtirĩ riboti nyonete. Simon nĩ okire agĩkoma agĩcoka agĩkinya thinacara akiuma agĩthiĩ no ndamũria rĩ akĩnjĩra bado nĩ ararega ndaretĩkĩra kwaria kuma thinacara agĩthiĩ ndamũhũra thimũ akarega kuoya no ndandĩka message nĩ aracokia ngĩmwĩra Simon andũ a kambuni ningĩ nĩ moka na moka gwitũ bado na moka na thigari no rita rĩrĩ nĩ mahitha thigari bara no rĩ tondũ kũrĩa andũ bara rĩ nĩ twerwo gwĩ thigari bara. Ũndũ ũcio wa kambuni agĩũka akĩaria tukĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa gwĩka rĩ tũhe ihinda twarie na Simon tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ona rĩu ona ũguo arakuonire rĩ gũkũ ndecoka na nĩ mandangĩacokire no rĩu rĩ Simon ndamũhũrĩra rĩ ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ tũcemanie kũndũ kũngĩ rĩu nyume mũciĩ etĩkĩra tũthiĩ tũcemanie handũ hangĩ ahe part of the story ũrĩa gũthiĩte. Simon agĩtĩkĩra tũgĩthiĩ tũkĩaria agĩkĩnjĩra ũrĩa gwathiĩte na mbere no nĩ ararega atĩrĩrĩ mbeca ici ndaciagwetwo rĩ rĩu haha kambuni nĩ yũkire na yauga nĩ mbeca iria ciũrĩte nĩ 300 ma 89 no Simon ndaretĩkĩra akauga mbeca icio itikinyĩte hau. Gĩkĩmera gĩkorwo nĩ wamenya mbeca icio itikinyĩte hau rĩ ũrarega nĩkĩ gwĩka atĩa gũikara thĩ na mũndũ ũcio mwarie akĩrega akiuga aca. Haya Simon rĩ mũndũ wa kambuni rĩrĩa okire rĩ tũkĩmwĩra rĩu ũrĩa gwĩka rĩ gũkũ ona ti gwa Simon tondũ ũrarehe borithi tũkĩmũhe namba ya mamu wa Simon tũkĩmwĩra thiĩ communicate na mamu wao riboti ĩrĩa gũkũhe rĩ nĩ mwana wake. Mamu agĩthiĩ agĩkĩheo akĩaria na ũrĩa agĩkuĩrwo meciria mũndũ ũcio rĩ akĩmwĩra we gũtirĩ ũndũ ekĩte atĩ akĩmwĩra ndarĩ na ũru na Simon ona hanini etĩkĩre tũke tũikare thĩ. Simon agĩconvince nĩ mamu wao aconvince nĩ mamu wao rĩ etware borithi rĩ nĩ Simon ahũrĩirwo akĩrwo thiĩ etware borithi na Simon agĩtĩkĩra agĩtwara borithi etwarire borithi ya mwarĩki na etwara agĩthiĩ agĩikio thĩinĩ. Woiye ndakwĩra mathĩna ma mwambĩrĩria hau ningĩ arĩcenjagio njera na njera ĩngĩ arĩcenjagio gũkũ agathiĩ kũndũ kũngĩ. Simon agĩkinya borithi akĩoywo fingerprint akĩandĩkĩrwo statement akĩrokio igoti-inĩ no gũkũ andĩkĩrwo rĩ ndanandĩkĩrwo ũhoro wa kũiya 300 andĩkĩrwo o tu nĩ kwaga yani kwathĩkĩra kambuni rĩu nĩ kambuni ya mũthitanga ũyũ nĩ mũndũ witũ wa wĩra na harĩ ũndũ ekĩte na nĩ marehoya acokio kũrĩa arutaga wĩra koguo agĩtwarwo igoti-inĩ na tondũ cira ũcio ndwarĩ mũnene rĩ akĩheo cash bill ya 20,000 ngĩroka kuo gĩthiĩ ngĩrĩha cash bill rĩu mbia tũbeca tũrĩa ndĩraigagĩra rĩu nĩ twagĩa na njĩra
akene ngikate ngithie ngiriha cash bill ri Simon muge muno na nindie menya maundu amenyaga atia na njira iriku aria ku thiini ri mundu maigoti na baga twarwo cero nigetha ngari ya prison igioke andu aria makurekagirio na cash bill makiume na aria prison marakiambata mambate Simon agituma muthigari umwe wa ku thiini ngitwo ukakinjira atiriri ni ukurihita cash bill ngimwira ni ngurihite akinjira cash bill makabote ngukurihite ngimuria niki akinjira ndurura notice kuu nja kwina thigari ciake na ngofu ngimwira aca akinjira we umai cash bill ndukaneane receipt reke ni nyambate prison ni mukangira rucio rucini ngikimwira ni sawa ndiri rune kumaka na ni matoma njari tugitwiria andu ano mokete in civilian uguo tutiramenya munene wake tukimwita twamwita tugithi tukeria nake agitwara hapana hiyo ni maneno hiyo ni siasa hapa hata simi sijaleta polisi akere na network nene ni amenyaga tondu Simon ni abatirio prison tukamugira rucio rucini umenyete riri mamu no ya toro borithi no no mamu ndaroka mamu ndaenda kumenya haya Simon akiambatio prison the following day tukibanga na mami tugiukira tene muno 5:30 to 6 twari prison to our surprise rege twiciritie ni gucora turacorire ri ngari ya kambuni yaraire prison thiini oguo Simon hari arekirio gate ya mbere akinya gate ya kere gucomoka uri thigari ici riu ni haha ni muguni saidie riu ni ihenya agithie kuria arorira ri nako kuria andu na kuria nja gate ni ri ni turameritwo ria maragira koguo andu othe na wale me farari magitu support riu ni bu tuteithie Simon tumenye uria tugwika noko badi thigari ndungigicindana nacio akinyitwo agikuo ni ngari ya kambuni Simon akirehwo Kinango buru kuria twakoragwo twathie kuu ri distributor munene fiu wa kambuni iyo ri Simon ni arite mbeca ciake 150 ucio tukarenda 150 turaria arata mami makigeria tukinyitana twaria andu tano uguo kiria kiarutirwo mbeca nini iria ndirakombithagio na ni hindi iyo bado nona ni hindi ndakoretwo ndambia kawira gaka uguo ndire na mbeca nona ndakombithia ri no ngongigitia andu tondu wageire thina ndeti ugieterere mbeca iria ciacangirwo hau igicangwo kindu 60 mutumia wari hau akiongera 10,000 igioka 70 na muthuri uria kiuga arenda 100 ndangi neana mbeca ogo nini gukira 100 ogorwo ni tukuneana ri icio ingi ningi twandikanire riria tukarehe tukigeria gucanga mbeca icio ikiaga ciaga ri o hindi iyo ri mama wa Simon akiumirira nona guko kungi matirokaga no hindi iyo nioka agioka kiuga akinjita ngimuria we mathe uga ati kije he ni ngunetwo 40 haha ngimari ure ndaigua ri kurigana na uria ciro ndirawigua ri ti muhuthu na tutikwamba guitirira handu hamwe mbeca nengera 10,000 tukioya 10,000 tukiongera muthuri wa ngithi ngimwariria mangi muthaiga na muthuri tondu rira twathire Kinango ni introduce to kuri nie ni Simon ndi mutumia wake ri muthuri ucio ni agire na ngoro ya kunjohera na kuona kana gakuria gatecekaga to kundu kuu ni kwa heho mwana wako ni murwaru turatinda tukahingiire ngari-ini muthuri akiigua tha kira Simon ndaguthaitha ndakwira atiriri ndinakuohera tondu ni gukuohera ndakuohera tondu kindu kia mbere ni ndona ruo rwa mutumia waku ndaiguira kana kau gakutha ni karwaru na heho iria mwana ucio aranyua niiri ti gukuohera ndakuohera mbeca icio ingi 70 ndagutigira uthie Ngai angigakuhe wira tondu nona wira ni wathira ningi angigakuhe wira ukandehera ngiri ciakwa 70 na tikirumi ndatiga no ungikaga ni ngoya thengio ya atiriri rira Simon ari gwake wira-ini ri ni akorwo na mwana wa university muthuri ucio na Simon ni amutreinirie mwana ucio nginya akimenya ndawa koguo akimwira atiriri reke ni asumu ni ngatho ndacokia tondu hario handu Simon anyitirire na muthuri ucio ni endete Simon na njira nene so ona gukwara uguo ri eka uguo nundu wa Simon ni gundu wa kurakara ko Simon ari mwega ri angiathire mwaririe muthuri ucio ni angiamukiriririe koguo kiburi gia Simon no giacangagira so muthuri ucio agituohera no twiciritie ningi twahorereria maundu ri o turaneanira 80 ri thigari ni ngacumu kigicitiga uguo tondu ni mari ciatikira mucire mukimahe kindu mukiehere kengwire o hindi twaneana 80 ri ngari ino ingi ya borithi ya Njabini ija riu tuwiciragia kuu ni twacovu Simon ingi akiwakuo o Njabini twakuo Njabini ri he riu hau nginya nko yake ni ho amakiire tondu nona turathi tugicenjanagio tugithie Njabini gukinya kuu na kuo ri distributor waku ari mutumia ucio nake ndirikanaga the exact amount ugire arenda mbeca cigana but it was
ciarĩ nyingĩ tondũ ũngĩeheria haha he 150 weheria harĩa ciuma 389 nĩ ndona gũtirĩ kĩndũ tũcovĩte, koguo mbeca icio irĩ oho. Koguo ũcio nake tũkĩaria kũ Simon aikarire borithi ĩyo nĩaikarire thikũ 5. Thikũ ici 5 na tũtimũheaga irio aheagwo kũu, tũkĩgeria kũmaiguithia nginya aheagwo na nguo cia gũcenjia gũkĩrema, gũtuĩka no athire igoti-inĩ no nĩ twamarĩirie na agĩikara kũu thikũ 5 na thikũ icio 5 rĩ tũkĩgeria kwaria na HR already nĩ amboekete nĩ ithuĩ tondũ ithuĩ tũrarĩra mbeca. Mamu wa Simon ndarĩ eyumĩria akatũria atĩrĩ na niwaulize nyinyi juu mnatuambia ni hiyo tu pesa mumepata, familia ya kina Simon iko wapi? Ithuĩ tũkĩmwĩra wega nĩ atĩ nĩ twakũheire namba kĩrĩa kĩu ũratũria rĩ we nĩ ũngĩramũhũrĩra ũkamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma age kwĩyumĩria thutha wa mwana wake maũndũ marĩa aragerera. Ango yake agĩũka magĩthiĩ akĩaria nake akiuga ũguo akĩmera niĩ rĩ niĩ ndingĩhota kuga niĩ nĩ gũtũmwo ndũmirwo na riboti yothe ũngĩenda gũkinyĩra rĩ mũhũrĩre thimũ ũmũrie. No mwanake ũyũ rĩ nĩ makoretwo issue na mamu wao na nĩkĩo ũrona mamu wao ndaroka. Akĩũria rĩu ici rĩ nĩakĩhe nĩ hutahutĩirie ũrĩa niĩ itarĩ mwega nĩ yangu akĩrwo niĩ ndirĩ mwega. HR ũcio rĩ akĩũria brother ya Mathe akĩkĩmũria rĩu rĩ mwambĩrĩria kũrehe grudges cianyu cia family case-inĩ rĩ nĩ kũmaanisha case yakwa ndĩgwĩka atĩa ndĩgũthira. Gũkorwo mwĩna grudge rĩ it does not mean tondũ mwĩna grudge Simon mbeca ciake itikũrĩhwo tondũ kambuni ndiũĩ kana inyuĩ mwĩna grudges. So it is upon you both families mũikare thĩ mũnyitane mũmenye mbeca icio ũrĩa irarĩhwo tondũ uma na kĩhoto ngacoka Nairobi mbeca cieka atĩa mbeca cia kambuni ciarĩhwo. Koguo uncle rĩu makĩona anga nĩ serious nĩ mũthenya wa gatatũ tũrathiĩ mũthenya kĩnangobu na gũtirĩ ũndũ tũrakũria. So akĩmũhũrĩra akĩmwĩra aria na HR wa kambuni aria akiuga we ndarĩ mbeca auga ndarĩ mbeca rĩ HR akĩmwĩra sawa utanitafuta tondũ rĩu aha niĩ tarĩ kũmwarĩria na ũru kuma nĩ ũkanjetha. HR akiuga ndakamwarĩria rĩngĩ no thutha wa 5 days rĩ Simon ũkũ no kũrĩra ararĩra nĩ maũndũ marĩa aragerera mũndũ ethero ndethambaga ti atĩa. Ũguo rĩu rĩ uncle agĩthiĩ akĩmwarĩria amwarĩria rĩ gũgĩtuĩka mbeca iria arĩ nacio kwa hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ nĩ egũkĩrehe na ithuĩ iria twarĩ nacio gũtuĩka twarutithania mbeca iria twarĩ nacio na ciake rĩ kũu ningĩ nĩ tuonire ndirikana kana ciarĩ kĩndũ 90 ndirikana exactly tondũ ona nĩ cira wa tene na mbeca iria ciarutirwo rĩ gũgĩtuĩka mbeca iria ingĩ ciatigara rĩ nĩ mamu wao rĩu etĩkĩre akomitwo tondũ rĩu nginya HR nĩ ona nĩ ithakwe narĩo. HR ũcio akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra arenda mandĩkanĩre atĩ Mathe athiĩ oye checkbook Equity mbeca icio ci link up na Equity na account ya etagwo na mũtumia ũrĩa mbeca ciekĩrwo rĩ cigatinio gũkũ igekĩrĩrwo mũtumia ũcio mwene rĩu mwene Agrovet. Ũguo nĩguo gwagĩthire gũtuĩka mbeca icio nĩ irĩrĩhagwo. Rĩu ningĩ thutha ũcio rĩ nĩ ndimenyaga ũrĩa moranirie tondũ rĩu ningĩ HR akiuga akĩhũra thimũ akiuga nĩ maragiana. Ũguo nĩ maragiana rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa kwaririo no finally nĩ acokire agĩtĩkĩra magĩthiĩ magĩcemania Simon arĩ o borithi gũtuĩka athiĩ rĩu kuoywo checkbook ĩkĩandĩkanĩrwo na maratathi mothe makĩandĩkanĩrwo na borithi rĩu cira ũkĩ-withdraw. No ndũna withdraw atĩ nĩ gũthira wathira wa withdraw na nĩ cira wa kambuni ndũngĩthaka naguo na nona nĩ kambuni nene koguo mbeca nĩ gwĩkĩra cirĩkĩragwo o mweri tarĩki 15 mbeca igekĩrwo 40,000 o mweri tarĩki 15 na mbeca ici ciandĩkĩrwo atĩrĩrĩ mami arĩhage 20,000 nake mamu arĩhage 20,000 andũ magĩkĩiguanĩra mami akiuga nĩ ekũrĩha. Tũkĩinũka rĩ the following day rĩ ona ti the following day I think it is the same week harĩ o kaũndũ Simon ekire eka rĩ ngĩigua aca ngĩona rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota kũ-learn lesson tondũ he ũndũ ekire na wahusikaga na wĩra-inĩ wa mami. Ngĩona mũndũ kumbe anga ndangĩ-learn lesson mũndũ anga nĩ tũmũtũnirie mũno nginya agakuona seriousness ya mũtũrĩre wake na tondũ mũndũ anga angĩamba kĩndũ kĩa mbere mũndũ angĩthoma ngoro yaku nĩ ũmwendete rĩ nĩ amenyaga wananjohera ona ũkanjohera koguo rĩu nĩ amenyerie nĩ kaũndũ arĩkaga. Rĩu ningĩona aca na hĩndĩ ĩyo areka ũguo rĩ haha arekio na haha rĩ mbeca icio ciarĩ ciĩkĩrwo o mweri o ũcio cia mbere tondũ tarĩki nĩ ikinyire nĩ twerĩo tũthiĩ twethe ngiri icio twendi na mamu wao ethe. Mami akiumĩra mami agĩkĩra mbeca no mũthenya ũrĩa mbeca ciekĩragwo rĩ nĩguo Simon ekĩte ũndũ ũcio ndĩrauga. Koguo niĩ ngĩra Simon
Simon agĩthiĩ magĩthiĩ mbeca igĩtwarwo na agĩcoka oka ngĩmwĩra Simon ndĩrenda twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ we nonga wĩ mwana ndũrĩ mwana na tondũ ndũrĩ mwana rĩ Simon ũngĩohwo ũmũthĩ rĩ Tony ũkũnjũra ũre mwana waku na ũre mamu wanyu na tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrenda kũingĩria atĩ ũriumaga he kaũndũ gaka tũtanariganĩrwo geka kaũndũ kangĩ rĩ niĩ ngwĩciria hakwa na niĩ rĩ niĩ hatirĩ mbeca ingĩ mũciari wakwa akarĩha ũkumanagia na hau nĩwona mamu wanyu aremwo kũrĩha mbeca icio ndatuĩtwo kohwo mbeca cia tissue rĩ na gũkũrehagĩra tũindo tũrĩa ũngĩhũthĩra prison rĩ ndingĩremwo tondũ rĩu ndaimagine atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ona no gũkĩra aciari mbeca iria tũrutire nĩ nyingĩ mami witũ no gũkua arakua mĩrigo na kwaria mbeca ici ti handũ ni ndĩrahũcika haya Simon rĩ akĩmenya ũguo nawe ndũkũrĩha Simon ndanyonirie na ũhoro athire agĩtaimana nani ngĩthiĩ nduka-inĩ harĩa ndendagĩria nguo Simon agĩcoka nyũmba agĩthiĩ akĩendia ũrĩrĩ akĩendia ngasi tũraribirĩte ta ira na akĩendia mattress atekwenda kũmenya ndĩkomagĩra kĩ. Amba nyitĩrĩre o hau Nyambura hau twakorwo tũgĩkinyia nĩtwaiguĩra Simon nĩakorwo akĩendia indo cia nyũmba ta gas, mattress ona nyingĩ ũrĩrĩ koguo tũgũkinyia hau rũgano rũrũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ naguo rũciũ nĩtũgakorwo tũgĩcoka na ikereka ritũ rĩa kerĩ arĩyo part 2 ya rũgano rũrũ nĩguo tũmenye Simon endie indo nĩguo arore naku kana ambie ũtũrĩre mwerũ na ũtũrĩre mwerũ wa mũthemba ũrĩkũ koguo tuonane mũthenya wa rũciũ tũkĩrekereria part 2 ya rũgano rũrũ mathaa ma thaa 10:30.